Ithwe maundu ni maria mothe tugwika tukiumagara guthi na ngari mwathani tuthondeketwe na moko ma andu twahoya wega waku ukoragwo hamwe na ithwe tukiumagara Jehova Ngai guthi mawira-ini maitu ona kana kundu gutiganite Ngai mwega itikira gukorwo hamwe na ithwe na wona weka uguo tugutura tugocaga na twambararagia ritwa riaku Ngai twagiuka mbere-ini yaku Ngai ni tondu wa andu aya mwathani makinyite muicitha wa kigongona githeru ni tondu wa andu aya Ngai ngoro ciao cinamite ni tondu wa andu aya Ngai magukaire na makaigua tutaiguaga mwathani mahoya mao undu umwe tuwe nawe Ngai ni ati ni wiguaga gitikire Ngai kumacokeria mwihoko na kirigiriro gitikire Jehova Ngai kuhe ngoro ciao hinya aya moritwo ni hinya muthamaki mwega aya marorio niki maundu maramahanikira uguo Ngai itikira guka mwathani na kumoya ringi Ngai githitikiugo giaku kiuga ni kuoyanagwo ringi baba gitikire kumoya ringi ni undu wa uthingu waku Ngai itikira mwathani gucuthiria na aria matigitwo ni andu ao mwathani aya mena maruo ngoro-ini ciao amatarahota gutaukwo niki maundu marahanikire uguo marahanikire Ngai undu umwe njuwe nawe Ngai ni ati ni wikuhonia nguraro Ngai undu umwe tuwe nawe muthamaki mwega ni ati ni wikurehe thayu na gikeno thiini wa ngoro cia andu baba gitikire kumacuthiriria Ngai na wona weka uguo Ngai ngumo ngatho ri na gitio ciothe ni ciaku ni kuri na maratuthikiriria muthenya wa umuthi matari na gia kuria Ngai matari na gia kunyua Ngai matari na school fees muthamaki mwega giatiriri Ngai witu gwaku matu-ini ri gutiri kindu kingiaga utonga waku ni muingi baba na githe tikiugo giaku kirauga mwathani ni uguturathima kuringana na utonga waku muingi wa matu-ini Ngai gitikire kumacuthiriria baba single mothers ya Jehova Ngai matoi megukaira u atumia ndigwe matoi mekurora ku muthamaki mwega ithe witu thito yaku ndiri yanyihanyiha we nduthia gukomba nigetha utuhe muthamaki mwega indo ciothe ni ciaku muthamaki mwega gitikire kumacuthiriria Ngai ona athuri aria mwathani mararigwo mekwe family ciao ki gitikire kumarathima Ngai mahe utonga waku Ngai mwega na wona weka uguo Ngai witu ngumo ngatho ri na gitio ciothe ni ciaku hari undu umwe Jehova Ngai mwathani uwi na tuwi Jehova Ngai ni ati tutire Ngai ungi urotiga we mwathani ni tondu Jehova Ngai tutire twarongoria Ngai ungi igitikire gutuigwa rucini ruru rwega itikira mwathani gutuika wega rucini ruru rwega itikira itha wa kigongona gututegera gutu rucini ruru rwega ungikia guturathima Ngai ri ungikia gutuigwa muthamaki mwega ri ungikia gukorwo wi hamwe na ithuĩ ri no ungirugamana na ithuĩ githito wega waku mwathani ugikorwo hamwe na miturire itu igitikire gutwarana na ithu maundu-ini mothe mwathani na wona weka uguo ngumo ngatho ri na gitio ciothe ni ciaku tukiumagara guthi kumathia baba ni we andu aria tugutungana nao muthamaki mwega twagikuhoya o we Ngai wombire iguru na thi itikira aria tugutungana nao makorwo mari andu akirathimo baba ungikaigwa magicira Jehova Ngai iguru ritu na magicira uru mwathani ugatwamurania nao muthamaki mwega thiini wa Kristo Jesu twahoera bururi witu wa Kenya tuhe thayu tuhe wendo muthamaki mwega tuhe atongoria ega baba witu nacio njuragano irio mwathani ciongererekete na muno makiria njuragano cia family muthamaki mwega tuiguire tha ni twihitie Ngai tutiri na kihoto ya kurugama mbere yaku Ngai gugutetia baba witu no ni tuguthaitha ni undu wa tha ciaku nyingi o we mwambiriria wa ihiko o we mwambiriria wa micii Ngai tukumire njuragano iria cirathi na mbere tukumire marakara maria maihurite ngoro-ini cia andu Ngai maya marathugunda gwika andu uru muthamaki mwega twehererie Ngai witu githe towe mwathani ungituma muraika wa thayu baba itikira kwa guturora na marakara Ngai witu na wona weka uguo ngumo ngatho ri na gitio ciothe ni ciaku twahoya mwathani ona ndu wa kambuni ya Royal Media baba orogwataria turutaga nao wira kundu guku muthamaki mwega kuma giuria munene muno nginya uria munini muno muthamaki mwega turathime no twike wega na wona weka uguo ngumo ngatho riri na gitio giothe ni giaku ni twini maundu maingi tungikuhoya na macio mothe ni umoi na ni ugutuhingirira ndu wa wega waku orowega-ini waku na wa murugu Jesu Kristo tuhaona twacokia ngatho amen tukauga amina rucini rwega na rucini rwa umuthi Jehova anagiria aingi muno maithori maitho mao magakorwo mena kiriro kiingi ngoro ciao igakorwo na kiriro na ruo ruingi no ririkana Ngai witu ni onaga ihoru ria mundu na uria utwikaga wa kumatha uthio wake gutiri hindi atwikaga wa guconoka koguo rucini rwega tukihoya na tukiuga ameni tukamenya Ngai ni igwa gukaya gwitu muthenya wa umuthi na tukamenya Ngai ni atwika wa gutucokeria kuhingana na wendi wake na kuringana na ihinda riake. Karibu sana ikirikarire thaa 10 riu ina ndagika 28 24 ndagika 24 twikirie tuhanini ni tugucokereria. Good morning muciĩ wa tũgĩnotana
na tukiri na request mweno uyu wa 22989 kuri we murata witu turi na request yaku we wagitwitia rwimbo ruinitwo ni Faul wa Igajo wigai mahinda mothe tugakorwo tugikunengereria rwimbo ruru na ndukariganirwo gutwariria kuria gwa 22989. Good morning. Iyo na kure muno wa Facebook ya Inooro FM wona watwandikira no tugukorwo tukiona ndumĩrĩri yaku na ririkithia riaku. Koma kuengai yemangega diamono njera shiaku shaodi awi hoge kumoinge unje kago magega andonde hagiorake ndari ya wotokia nanane nawe Where you go,
Asante sana Fauru Waigajo, wigai mahinda marĩ mothe. Na rwĩmbo rũrũ rũgagĩtũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũmenya atĩ Ngai nĩ mũnene gũkĩra circumstance ciaku, Ngai nĩ mũnene gũkĩra mathĩna maku, na Ngai nĩ mũnene gũkĩra macio ũragerera. Tũrarĩrio rũcinĩ tukerwo mahinda maritũ matigũtũra, mahinda ma kũhinyĩrĩrĩka na ma kũgiĩka na ma gwĩtanga matigũtũra. Aca, makoragwo marĩ o kwa ihinda tu, na gĩthũngũ tugaga nĩ maũndũ temporary, tugaga makoragwo marĩ kwa ihinda tu. No Ngai witũ akoragwo arĩ permanent, Ngai witũ atũraga tene na tene. Koguo rũcinĩ rwega, ona thengia ya marĩa marĩ mbere yaku, ona thengia macio mahĩtũka kiumia kĩu, ona thengia ya marĩa ũragereire mũthenya wa ira, ririkana Ngai nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Kana nĩ kwega, kana nĩ kũritũ, kana kwĩna gũtheka, kana kwĩna kũrĩra, kana kũrĩ na maithori, ririkana atĩrĩrĩ, Ngai witũ akoragwo arĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe, na aratwĩra atĩrĩrĩ, no tũthiĩ kũrĩ we, no tũmũtengerere, no tũmwarĩrie. Aratwĩra kiugo gĩake tũrũgamage nakĩo, ciĩranĩro ciake tũtũre tũcigĩte ngoro-inĩ citũ, reke citũmagĩrĩrie, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ciĩranĩro ciake cikaga gũkinyanĩra, no nginya cigakinyanĩra. No karoraga nĩ maũndũ marĩkũ macio Ngai agwĩkĩire, ũkaroraga maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, no karirikana hinya wake na ũhoti wake, ciama kũringĩire, maũndũ ma magegania gwĩkĩire, nĩgetha ũkagĩa na ngoro ya gũcokia ngatho. Twĩragwo kaingĩ na kaingĩ, rĩrĩa twaririkana ũrĩa Ngai anatwĩkĩra, rĩrĩa twaririkana ciama Ngai anatũringĩra, maũndũ Ngai aneka, maũndũ manene, maũndũ ithuĩ tũtangĩhota kwĩĩkĩra, nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, ona maya tũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ, ona maya marĩ mbere itũ, ona marĩa magũka, tũrĩ na Ngai ũrĩa kĩhoti, ona marĩa makwĩrehe, tũrĩ na Ngai ũrĩa kĩhoti, ũrĩa ũtahotagwo. Karibu sana ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere, thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 27. Na nĩ rũcinĩ rũrũ tũrakorwo tũkiuga atĩ Ngai hamwe na ithuĩ hatarĩ na nganja, na nĩ rũcinĩ tũrenda gũkorwo tũkĩũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na mũno makĩria ũrĩa ũrokĩra kwĩharĩrĩria gũthiĩ mawĩra-inĩ maku, tũkwĩre atĩ Ngai hamwe nawe, na ndũrabatara gwĩtigĩra. Ngai nĩ egũgũthiĩ mbere, Ngai nĩ egũkũrathima, Ngai nĩ egũkũrathimĩra mawĩra ma moko maku, na uririkane maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũiguithĩkaga ngĩra Ngai ciugo ici, na nocio ndĩrenda tũiguithie Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngũmwĩraga we Ngai, ndũrĩ wakorwo nĩ maũndũ hinahi, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ maũndũ hinahi. We Ngai, ndũrĩ wakinya ũkoria rĩu niĩ ngwĩka atĩa, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ maũndũ na tũkoria ithuĩ tũgwĩka atĩa, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ, no we wĩ Ngai. Na korwo wamenya atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩkorwo nĩ maũndũ hinahi, wamwĩhokera maũndũ marĩa mothe magũkorete, wamwĩra tuĩka kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe, wamwĩra niĩ nĩ njũĩ harĩ we harĩ na mwĩhoko, niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa, ona gũtari ũguo gũtari kwa ndagĩka ĩno, maũndũ no macenjie, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩngenagio nĩ mũtumia wĩtagwo Martha thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na rĩrĩa Jesu athiaga akamwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ Lazaro nĩ akuĩte, akamwĩra nĩwe no ariũke, akamwĩra niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai no akũnengererie, na ona brother yake akuĩte nĩ etĩkĩtie atĩ kĩrĩa gĩothe angĩtia Ngai no ahote kũneo. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda tũkorwo na wĩtĩkio hana ũguo, ona maũndũ maitũ makuĩte, ona maũndũ maitũ mathirĩte, ona maũndũ maitũ monekanĩte ta maraikara ũru, nĩ tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia ti itherũ Ngai gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhoya wae gũtũnengereria nĩ ũndũ wa hinya waku. Na by the way, mũthenya wa ũmũthĩ thimu itũ nĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kwa Ngai, na koguo no tũgũikara tũkĩroraga ciugo icio atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga, gũtirĩ ũndũ Ngai anaremwo nĩguo, gũtirĩ ũndũ wanaremwo nĩguo. Maandĩko nĩ matuonetie, woka nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ, Ngai witũ nĩ ariũkanagia, woka nĩ ũhoro wĩgiĩ ndwari ya mĩaka na mĩaka, Ngai witũ nĩ ahonanagia, woka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga, Ngai witũ nĩ aheaga andũ ũtonga no tukũmwe. Na koguo mũthikĩrĩria mwendwa wa Inooro
Inooro FM tetekanie nani ati hindo riothe ndagiko yothe Ngai no acenjie muturire waku no agutwe kuma gukombora-ini agutware nyumba-ini yaku no agutwe kuma mundu rathi na maguru akuhe ngari yaku no agutwe kuma mundu turite gitanda-ini ameretie dawa miaka mingi nginyagia mundu wina ugima mwega wa mwiri tondu wa riri akiri Ngai kihoti uyu ndahoyaga rutha uyu ndathiaga gukorwo ati ni akuguthaguthira mundu nigetha akorwo akiheo uteithio aca Ngai witu ni Ngai uhotaga maundu mari mothe ona korwo waga kunyita kiugo giothe tondu nju no tukwaria ciugo icio na njira ndikandikiru ikara uyu ati Ngai witu ni ahotaga maundu mothe. Amen. Na tukairwo mahinda-ini maria turi na nganja tukaririkanaga ciĩranĩro ciake reke twambe tuikirie hanini nĩ tũgũcokereria na tũgĩcokereria twamũkĩra thimũ yaku warahure 2 warahure 3 tũgĩcokereria tũthome ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ĩrĩa ũrĩkĩtie gũtũma kũrĩa kwa WhatsApp namba ya 0722 200 720 ĩrĩa ũtũmĩte kũrĩa kwa 22989. Thank you so much. Ikireka nĩrĩa mbere Aikaria gakoe Ginya gĩkoe Gatito O ginya gĩtito O tene maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe Wambateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Mũciĩ wa tũginotana Wambateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM Ceceni yaku na Ekorato nekuraya kwa ita nane kwa tachukereke menyata atmowonyata fa ekaita rege Ekorato nekuraya kwa ita nane kwa tachukereke menyata atmowonyata fa ekaita rege fa ekaita rege nahodwe tadukata yaku nederirete na nidoka harewe ohonoke fa ekaita rege fa ekaita rege nahodwe tadukata yaku nederirete na nidoka harewe ohonoke fa ekaita rege Ririkana wandoria wanyanda tanawa Prega twatura nawe Wachiranga benekai kwa kwigoro
Nerirete na nidoka harewe ohonokia Fafa heka hidareke Miaka mege chikarete tawanyomba yaku Lenyo natadenda moige Lenyo nate waku wake na vima aige Nanye heka hidareke Miaka mege chikarete tawanyomba yaku Lenyo natadenda moige Lenyo nate waku wakera vima aige Nanye heka hidareke Fafa heka hidareke Nahodwe tadukata yaku Nederirete na nidoka harewe ohonokia Fafa heka hidareke Fafa heka hidareke Nahodwe tadukata yaku Nederirete na nidoka harewe ohonokia Fafa heka hidareke Niho ya rushini rwa umuthi Ngai arotwika wa gutuhe kahinda ringi rimwe nituhitagia na rimwe nitwihagia na tukauma wega-ini wake tugakorwo turia kumurakaria rushini rwega tukahoya Ngai atwike wa gutuigwa rushini rwa umuthi atwike wa gutuhonokia na gutuhe a second chance gutuhe kahinda ringi nitwiririte rushini rwa umuthi na rimwe nitukoragwo season-ini cirathie wega season-ini maundu makoretwo me mega wira waku ni mwega mucii waku wina thayo ciana ciaku ni irathoma o wega andu ni mena uiguano kwina maundu magakorwo me mega na rucio rwaku ugikirorora guo ukona ruri rucio very bright rucio rwega muno makiria orimwe kiundu gigoka gukagia na ndwari ya ndwari gutuma nginya besha iria ukiuma nacio cigakihuthika ndwari igukorwo ikimuhe nginyagia kugireka kwa meciria na nginyagia kuigwa ruo ruingi gugoka kihugukanio wira ugagithira gugoka kiundu mucie thayo urari kuo thayo cio kaga ringi na rushini rwa umuthi maundu ta macio ni makoraga andu a Ngai maundu ta maya rimwe ni matukoraga o rimwe kiundu gigoka gigacenjia na ukirora riu rucio rwaku ukona ta ruina ndumatu no turerwo rushini rwa umuthi Ngai ni aheaga andu ake kahinda ga keri Ngai ni hingagia maria atwiragira ciraniro ciake rushini rwa umuthi cigakorwo ciri cia kuhinga gutire hindi atutiganagĩria atwiraga ni aritwaranaga na ithwe ni arikoragwo na ithwe koguo ona korwo hau niho ri rushini rwa umuthi ona korwo hau niho urugamite muthenya wa umuthi Ngai ni okaga na Ngai ni aroka na ndatiraga na ndaceragirwo amen thank you kerekaria mbere kuria murata witu gwa 22989 niturakuona kimata wa Njoki wa Ndunyu ya Chege Mr. Nyaga head teacher wa Irori Primary thank you so much rushini rwega Mama Ken wa Varisho ni gatho mundu gwitwo kuria wa Kamuchege rushini rwega muikari wa Kamuchege ndukigeithike thengio wa Jaro wa Jokar ugakiuga George Muhia Kamau rwimbo rwake rushini rwa umuthi ni rukurathima ngoro yaku Ndirago wa Famko wikuria Sagana God bless you thengio muno murata witu gwitwo Emma wikuria mucii wa Munyuthika ona we githinji wa Thumani geithania mwena wa Mathira muno and a blessed day kuriwe Oh yes, acini ore the mathite na mbere na gutwandikira ona nijisikire dabure andu maigana ona tu are marokire hamwe na ithuĩ matongorete ni mundu ugwitwo Major Samuel Wang'ombe wa Gatumbiro Teto Nyeri urajira hai madam wa Karush geithiria madam wa Jiru thank you muno makiri good morning madam wa Karush wanyitu please geithiria wa Jiru wa Fausto na patron Dr. James Murithi wa Kangara HSC OGW tagwa kamano ekure mwana wa Kirire arahura wa Kangara OGW
na Ruth wa Ebeneza mama Kenya kuri muno wa Barito Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga wa Karura ndi mitambo-ini wega ta wega na ninguga thank you wega ta wega ni gwikara mitambo-ini arahura Reverend David Mwangi na Dr. Wakangara ucitagwo Kanyithe Dancer githika my sister na gwendere kiambiriria kiega kia wiki no kindly jarahurira Dr. Murithi wa Kangara na Mama Njoki from Subukia ukajira twi hamwe arahura karwimbo mukurino na Dr. Wakangara OGW etagwo Michael Njogu wa Kivirigu Kirinyaga amen and amen ndugate ya Ngai wa Karura Ngai witu ndari hindi agicenjia geithia nyina wa Wangici 71 years mzee Mwangi Njogo good morning wa Karura ni Diago wa farm Kosagana arahura Patron James Murithi wa Kangara twi hamwe muno na niko tuned acio ni amwere matwandikire rucini rwega na tukauga Ngai wa mwe murathime muno makiria ite kuriganio ni mundu gwitwo Samithua na Miga Steve. May the Lord bless you and do you well. Thank you so much kwa mushusho wa Facebook asante sana na tukiria hau muthikiriria witu ndugakiriganirwo nitugukwirite nitukwamukira thimu igere ithatu nigetha mbere ya thaa 11 cihandite wega tukorwo tugikigwa kiugo gya gututongoria kia mbere kia muthenya wa umuthi thiini wa thereruka Monday muthenya uyu wa tariki 12 mweri wa gatano niturakena tondu nituramenya atiriri ati ona ithuĩ tukirathimwo ona muthikiriria witu no kirathimo na beo ni 0722200720 no hore na beo egi ya 0735989989. Good morning Inoro. Pole sana murata wito. Good morning. Hello, good morning Inoro. Morning tu. Nikwega gutire na uru kuhana atia rushini. Rotira ka uru. Ni ware hoko wega. Okay, wafadwa mwana tu ko gigi kote. Nara ko kadiba hore. Jawa de mende. Itawa magogo. Ni kawa na do class bukia. Na tito asha marigiti. Kama na mtu wa bena desta papa ove matidio kana makona mwana mwana. Thank you so much. Good morning Inoro. Hello. Siro. Nikwega. Ebiri akaruranye to. Ndagithika muno mona witu. Ocio ni kuri asege kuma ka musege. Ekera kuri kariyo ka musege. Ajeni wa Githega. Atire kwa Gatumbo. Mudu gutongare jeire. Oda mara hukato nikiririe kigo turathimwo turi hamwe. Thank you so much. Inoro, good morning. Good morning Wajiro. Nikwega. Okate na Diago wa farm ko kuma Sagana Kirinyaga. Ekejera hore patron ndagitari Murithi wa Kangara. Mwarimu Diago ni na wa faimo wa haria ruri ngonyere wa superadi matidio zake. Thank you so much. Asante. Thank you. Nikwega gutire na uru tida wega. Good morning Inoro. Hello. All right. Good morning. Hello. Good morning. Nikwega gutire na uru. Mulagi na kezu shilo. Rageviri wa Karura. Ndagithika muno muno makire mwana witu. Nidi shabiki wa Inoro. Na ndio ya kule mbele ya kufurahimu. Oh, karibu sana. Riu ni re. Nika gikokirika igazo ndo wako na muthenya wa umuthi. Gakimenya kwina ingi makoda ko na muthenya wa umuthi made. No matina wona no nigo tinya ko ninya wa Ngai. Ni horo wa ma. Happy Mother's Day no ko ne athirire. Thank you. Geithia ndiga nona. Agarura. Geithia ndiga nona. Geithia mundu itu maya ndari kora mwena gatundu no thi kuria ndiko etago Grace wa Gareka na wa Mso. Ena maya ndari kora mwena wa Wika etago Ruto wa Jiku. Ena sasa itu no ko baisha rito ro ndara wa Express wa mere wa Igumo. Ena kazi ni yako re kora mwena wa Ndiko kuria mwena gatundu no thi etago mere wa Igumo. Na kazi ni yako ningi ungeta ko piete kazandi ni gatho na mashabiki wa bedo mera maikara mutabino ino afuru re bore lakero tamikeye muhaturi shiro ito na wakarua ne jigwa ko genia muno re bro asante tida thayo
Bye. Muthenya mwega. Asante sana. Namba hiyo ya 0722 720 tukahota gukorwo tukiaraniria nawe rucini rwega. Reke twamukire o imwe tu nigetha tu. Hello, good morning mzee Mwangi. Mwana nchi murega. Turiega. Ndiye tajira machabiki othe tuikare haha tweterere kiugo. Asante sana. Asante. Idhania mushiwa ishagashiro koria tetu mushiwa mashani. Dagika no kenda tu reke twabe tukinyie hau horo yigie kwa mukira thimu yaku ya kwarahurana no ni turamenya Ngai atuhe ithaa riri ria keri nitugukorwo na session yo igi yaku we muthikiriria gukiarahura murata waku. Right. Turamenya atiriri andu ria mena wiguano na andu riria amena horo wigie kuiguanira tha Ngai ni akoragwo ari wa gukena ni ithui. Atariganja. Ameni tabe tunyitandre na murata wi haha agetwo murata witu agakigira na etagwo atia murata ya kaina rwimbo Jaura Icoki etagwo Shiko Alice. Ishokirere nerera nogia Jaura merigo siade timori tuire murekera makinya magua narinyo ndoderi nogekona orubere dakohoya kaida majohetie ihikoine shakana na rongopo makeroma maketa niko nawenga kamwihoko ngakuwa negadiru nyina morera goreno nogekona orubere yakoyo kaina Jaura Ishokirere nerera nogia Jaura merigo siade timori tuire murekera makinya magua narinyo ndoderi nogekona orubere dakohoyo kaida muhererie makagiri dia tuone kikaya kutiru kijigua tirekedo niederona modu maderi kaiboderi da kuhoya chakanirio deri Jaura Ishokirere nerera nogia Jaura merigo siade timori tuire makinya magua narinyo ndoderi nokikona orube
thank you so much. Na ungikona oru bere ndakuhoya mwathani ugatuikaga wako hitha. Na nikio tuhoyaga orushine mwathani tuika wa gukinya mbere. Tondu Ngai riria atuika wa gukinya mbere ugwati ndungicemania naguo mwathani akinya mbere maundu mothe makoragwo mari mavange ukoragwo uri na kugitirwo ukoragwo uri na divine protection kumenyererwo na kugitirwo kuma kuri uria uri hinya muno na uria uri igoro muno. Ndagika no ithatu tu cihande wega thaa 11 cia rucini ni wega tugikingira thiini wa kiugo nigetha kiugo gitwaririe na kiugo gigituhe hinya na gitumiririe nigetha tukihote gugithie na mbere. Na kiega kureka thini wa ndaika ici ithatu tondu no nini ni njone tuguthi na mbere wona twarugie ithaa no kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ni kiugo kihuthu muno makiria ni kiugo tuthomaga maita maingi muno makiria ni kiugo gitekwenda gutinda gigitaurwo muno makiria ni tondu ni ngwenda we wirungu rwa mugambo wakwa witikie o ciugo ici o uguo ciandikitwo ni kiugo ona unginyita ugeta memory verse tondu muthenya wa umuthi ngwaria kiugo githini wa Luka 1 muhari wa 37 thini wa Luka 1 muhari wa 37 kiugo gikirauga atiriri gutiri undu ngirema Ngai. Kiu nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi Luka 1 muhari wa 37 atiriri gutiri undu ungirema Ngai. Nigwenda kwariria mundu uyu wirungu rwa mugambo wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi. Nigwenda gukwariria we urariguo rucio rwaku rugaikaratia. Nigwenda gukwariria we uraigua wina murigo munene thiini wa ngoro yaku. Nigwenda gukwariria we uraigua kinyete mwisho. Nigwenda gukwariria we uraigua no kahunjirio ni ngoro yaku ukero situation iyo ni permanent. Nigwenda ciugo ici na undu wa ritwa ria Jesu Kristo na undu wa hinya wa Roho Mutheru cirike thiini wa ngoro yaku atiriri gutiri undu ngirema Ngai. Nigwiciragia uhoro wa maandiko macio na ngeciria uhoro wa maandiko maingi muno tona thoma thiini wa kirikaniro na ngetikania na maandiko maya ati gutiri undu ngirema Ngai. Nigwenda umenye undu ucio uraigua ta ukuremete we niwe ukuremete. Nigwenda umenye undu ucio uraigua ta uremete andu anyu nio maremetwo ni undu ucio kwa ukoro ni murimu uturaga ucangithagia bio kaigua tari ukinyete mwisho. Ngwenda gukwira undu ucio no uremire andu anyu no ukuremire we no uremire mutungatiri wa gwaku no uremire pastor wanyu no wona hoka ni Ngai witu gutiri undu anaremwo niguo. Tabiciri uhoro wigie mutumia uyu gwetwo Sara mutumia wari mukuru mutumia maandiko mugaga ati ona miaka yake ya kugio mwana ni yahitukite no Sara wakirikaniro tondu gutiri undu ngirema Ngai ni ageire kana na akihege kana getagwo mundu gwetwo Isaka. Tabiciri uhoro wigie Batimayo mundu waciaritwo ari mutumumu no ne tondu gutiri undu uremaga Ngai witu ni arekire Jesu ni arekire ahote gukoro akiona ringi. Tabiciri uhoro wigie muthuri uria waikarite githimaini kia mai miaka 38 muraikaga ukakaujuga na hindi ciothe ni agaga mundu wa kumuikia. Tabiciri uhoro wa mundu guikara handu hamwe mwaka umwe miaka 2 miaka 38 no tondu gutiri undu uremaga Ngai ona muraika arikitie kujuga mai macio. Biblia yugaga Jesu amwithi oya gibari giaku witware tondu Jesu witu ndabataraga mutaratara na mutugo wa maundu uria mekagwo. Wiciri uhoro wigie Samusoni ona kuritwo maitho maandiko mugaga Ngai akimuongerera hinya o ringi. Wiciri uhoro wigie Daudi akirona mundu gwitwo Goliathu mufilisti woi bara mufilisti waturaga bara-ini hindi ciothe anyururagia ciana cia Israeli no tondu gutiri undu uremaga Ngai ri mundu gwitwo Daudi ni undu wa guthina Ngai agituika wakuraga mundu gwitwo Goliathu. Wiciri uhoro wigie Danieli wa maandiko oh my goodness maandiko mugaga ati nake Ngai agituma miruthi tunua ni undu uriku ngirema Ngai. Wiciri uhoro wigie arutwa Jesu aya maratinde utuko mugima matatagete kindu acio mahananie nawe riria tuthiaga wira na tukainuka o moko matheri no tondu gutiri undu uremaga Ngai. Riria Jesu ugire ikiai na murikie neti yanyu haria maandiko mauga makinyitia nyingi makiremwo ni gucikua ni undu uriku ucio uraigua ukigiteire hinya. Na githiti Jesu arathie agakora mathiko ma mutumia wina kana gaka ka mumwe akamatiria. Na githiti Jesu arathie agakora mundu ukuite na akanunga thiku cigana na murata wake na akamariukia. Ni undu uriku ucio kugiteire hinya mwana witu ni undu uriku ucio uraigua undu uyu nie wakarura ni ndiraigua uhinyiriirie muno makiria ndiha gukuririkania no undu wa maandiko methini wa Luka 1 muhari wa 37 atiriri
gutiri undu ungirema Ngai. Undu ucio niwe uremete, murimu ucio we niwe ukuremete, biashara yo we niwe kuremete, kihiko kiu niwe gikuremete. Mandiko ma Ngai mauga rehei mirigo yanyu ire miritu, tondu nie ndiuĩ kurituhirwo ni mirigo ni kuga atia. Uguo niguo Ngai atwiraga, nie ndiuĩ kurituhirwo ni mirigo ni kuga atia. Rehei mirigo yanyu ire miritu, na rikorwo rucini rwa muthenya wa umuthi twatua itua ria gutwarira Ngai mabataro maitu mothe, na rikorwo rucini rwa muthenya wa umuthi twatua itua ria kwira Ngai ni tuoka na tuoka na maundu maya marainamia ngoro citu, tuoka na history ino ya ndagitari, tuoka na marua maya ndagitari atwira atiriri ati tuina cancer muthenya wa umuthi. We Ngai gutiri undu wana kurema, tuoka mbere-ini yaku we waheire ndungata ciaku ugi. Mandiko maugaga atiriri, mandiko mangenagia muno makiria ati hindiria Pharisees maiguire umiru ria Petro mundu gwitwo Peter marinaguo makimaka muno tondu ni moi matiaria thomu, na rikorwo wathie mbere-ini ya Ngai umure nie ndiri muthomu no ni ndoka, gutiri undu ukuremaga, ni ndoka, gutiri ofici tangihota kuingira tondu nie ni tari muthomu, no we wi muthomu makiria, no we wi kihoti, gutiri handu tanginjoya na unyingirie. Rucini rwa muthenya wa umuthi mwana witu, ngwenda tu nguririkanie, ngwenda tu nguririkanie ngwire Ngai witu ndari ari moni undu. Samaria kurari na ngaragu marariaga mwana, no tondu Ngai witu ndarabatara nginya mbura nigetha aurie nigetha kugie irio. Mandiko maugaga munabii wake akiratha akiuga muthenya wa rucio mukaria muturia mwega muno makiria, na tondu gutiri undu uremaga Ngai umuthi mekuriaga mwana na maima ndutura, no rucio makiria muturia mwega muno makiria. Ni undu uriku ucio uraigua kugiteire hinya, ni undu uriku ucio uraigua ni wakarua ni nginyite muico, na rikorwo wetikira kuigua mugambo wako muthenya wa umuthi, na undu wa roho muthiru akuiguithie tu akwire nengera maundu macio Ngai. We wina ciana cie thukuru uyu raci guthoma, nengera maundu macio Ngai. Ithui ni tuwi ni aturaga njira thiini wa iria handu hatauma na njira, tondu gutiri undu uremaga na Ngai witu agatu handu hau hena njira. Kiroko kia muthenya wa umuthi ni gukuhoera Ngai undu ucio kuremete. Ngai witu aroguteithiriria hau wenda gukinya, Ngai arokuoya agutengerie agukinye haria kirathimo giaku gikoragwo kiri thiini wa Kristo Jesu. Maundu macio rigo makugiteirie hinya, ngwenda tu ogukuririkania ngwire ati we nani ni ithu tungirwo ni hinya, we nani ni ithu tungiremwo ni maundu, no Ngai witu ndari aremwo ni maundu. Na rikorwo wa mwitikia rucini rwa muthenya wa umuthi na witikie gutiri undu ungirema Ngai thiini wa Kristo Jesu. Kiugo kiu kiragutwarithia kiume giki giothe haria hothe urithiaga, kuria guothe ukuhingirwo mirango, menyaga we niwe wahingirwo no ti Ngai witu, na kumukeraga Ngai nie ni ndahingirwo no tiwe. We gutiri undu ungikurema, we no hote kurigutha o ringi na no hote gutuma hingurirwo tondu we gutiri undu wana kurema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maundu macio makuremete matwarire Ngai. Amen, amen. Kiugo kiu giatukinyithia wega riu thaa 11 ina ndagika 4 tu nitugucokereria. Inoro mugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gakeu nginya Mokeu, Gakendu
Mokedo oginya gekedo othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Gai ni ugegetia Ceceni wamutuma kwa jasi witanereria maguta wa uthamaki arahirwo nyanake ndanasi na hinya nũwathi gũturumithia rohea othe ũkĩmarega kamwana kanini gatagomanetie nderu kũrĩa meke wonire ũgĩgacagũra ũndũrĩa wakũgegania kũragire irimo nderemete njambaci cia Isiraeli titherũkai wĩkĩra waku wa maũndũ nĩũraiganĩrĩirie na meciria maitũ titherũkai wĩkĩra waku wa maũndũ na meciria maitũ na ta igũrũ na thĩ ariũ nyina na Jusufu maingĩrirwo nĩ wĩiru tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri meciretie nĩ ahuka githĩ warĩ tigiti ũkũmũinamĩrĩra arĩa nyina na Jusufu maingĩrirwo nĩ wĩiru tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri meciretie nĩ ahuka githĩ warĩ tigiti ũkũmũinamĩrĩra titherũkai wĩkĩra waku wa maũndũ nĩũraiganĩrĩirie na meciria maitũ titherũkai wĩkĩra waku wa maũndũ na meciria maitũ na ta igũrũ na thĩ Nĩ wa magegania mwĩkĩre waku wa maũndũ
ni wako gegania. Asante sana. Na ibuku ria Isaia niretwiraga ati meciria magai matigihana na meciria maitu. Meciria maria ithuĩ tukoragwo namo tũrĩ ta andũ no meciria manini na no meciria mena unini biũ, no meciria ma Ngai nĩ meciria mena ũhoti na meciria ma magegania. Ona njĩra ciake ticio citũ, njĩra citũ nĩ hũthũ, njĩra citũ nĩ nini, njĩra citũ ciĩna ũhoro wĩgiĩ mũndũ thĩinĩ wacio, na njĩra citũ ciĩna kũhoteka. No ithuĩ no njĩra cia Ngai, njĩra ya Ngai nĩ njĩra ĩrakinyanĩra, njĩra ya Ngai nĩ njĩra ĩna ũma, njĩra ya Ngai nĩ njĩra ya magegania, njĩra ĩna ũhoti. Koguo rũcinĩ rwega meciria make na mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ wa magegania. Na no twende tukĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ arĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 12 tũgĩkũnyita ũgeni we warahũka thaa ici mũciĩ wa thererũka Monday morning. Karibu sana 22989 tuma SMS kana kuria mwana wa Facebook, kana kure mwana wa Facebook ya Inoro FM. Wona wathi ko twi live by the way, ndu andu aria maturagira kuma kure mwana wa diaspora, ndu andu aria maturagira miena itiganite ko twi live, na nituko tukiona riendekithia riaku ndumiriri yaku ona aria maragira ka waruri othe wega ta wega nituramutambura imwe kwa imwe. Korea nitwakuona Pyrex Pizza, barikiwa sana. Nituona Dedan wa Mikogi, nituona murata ugwitwa Rachel Jegawa Iraki Baghdad, nituona wamu na wa Korea Kivuru Kirinyaga County, Gasheri na Gitawar Magogo, Mutikiga ithiki andu a Ngai, Mama Ken wa Varisho. Asante sana. Pastor Wajo hiwe Korea Thoita Mathioya, turi hamwe muno rucinĩ rwa ũmũthĩ. Nitwakuona Dirago wa Famco Korea muciĩ wa Sagana, nawe Karo wa Kahiga wa Subukia, urakiuga ruti awera all the Asubati Flowers mushi wa Subukia wasalimike sana. Thegio murata wito wa Kagori kuma Korea watuka rushini rwa kirathimo JM Menge mushi wa Mlima Totari barikiwa sana. Na Stephen Kago wa Korea Kairo gakiuga mimi napenda amani. Ni ona bururi andu mena thayo bururi ni ukuraga, ona bururi andu mena uiguano bururi ni uthiaga na mbere, na bururi ni ukuraga muno makiria. George Gishuru wa Kinyogori Korea Limuru tumesalimika sana. Good morning. Turore kuri mwana wa Facebook ya Inoro FM tabine mudugu tomwaniki wa Hana Tawara wa Gikoni Hirari Kiprono. Turogeka imenyi mekaniki wa kuri mwana wa Thika Joshua Atirimba, rumuna mudugu to Suzy Favored arajirani arahukite. Anthony Gathago wimwega ni warahukite. Good morning kuma kuri mwana wa Gatundu no thuruduna mudugu to munywa wa Maembe. Thegi muno makiria muthamafudi wa Jinzo na welida kuona George Gishuru, Isaac Mwangi, Samuel mwana wa Shushu. Itheka yashinero the magudukita kure mwena wa Facebook ita kuriganirwo ni andu ya mageraga kawa rutondo ona inyuri mukiria ndu abata ndweke dabure andu maigana na matogurete ni mundu ugwitwo Karioki Moshuvi. Good morning Boni wa Kafaru. Good morning Githiria Shiro na William Kafugi kuma Kajuri Karatina. Thank you mwalimu Jagoni tumukumie Yesu Kristo unene wa Yesu uroka na jira ya Maria. Serafina Kinyajui nenda kuona good morning rodo mwana mudogo tetu ni wa tuk salimika sana hewani ashiniario the matwadekeire kiro kwa muthenya wa umuthi Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Reke twabe tuikirie tu hanini nitugucokereria na twacokereria rĩrĩ thaa 11 na ndagĩka 15. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Nina niĩ ngetwo wa Karura mwari wa Nyũtũ. Twacokereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra na gũtũgũthiĩ na mbere na gũkĩmĩtambũra. Ndũgĩkorwo na rũcinĩ rwega, ndũgĩkorwo na kĩroko gĩa kĩrathimo. Anthony Maina Gĩthĩnji, karibu sana na rwĩmbo rwega tuonekanire. Alia masaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamona na rĩmonekanagĩra hingo ciothe. Alia masaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na
ciothe tuonekanire baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ tũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku ingĩgũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba nĩ aingĩ gũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba tuonekanire baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ tũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku Goro FM Sheshinya kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba tuonekanire baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ tũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanire baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ tũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku Goro FM Sheshinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku tũrĩa twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku tũrĩa twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanire baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ tũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Thank you so much Anthony Maina tuonekanire baba na ũtũrathime na arĩa othe matuĩkaga agũgwetha arĩa othe matuĩkaga agũgũcaria gũkaĩra gũtirĩ hĩndĩ matakuonaga nĩ makuonaga mahinda marĩ mothe koguo reke tutue itua rĩa gwetha Ngai ũyũ tutue itua rĩa kũgocaga Ngai ũyũ na kũmũtĩĩa na kumuhoyaga tondũ nĩ tũrĩ muonaga mahinda marĩ mothe. Asante sana Anthony Maina. Rwĩmbo rwega. Bisa tuonekanire Ngai no tũrathime
nä kå rä andå meciragia atä kwä andå maturagia andå makahoya thä na camwana witå no gä kona må ndå å ngä arathimä two mbere yaku må tä e mwende oro å guo nä tondå nawe no å rä rathimwo gå tirä må ndå turagia ndu akahoya thä na ona å gä karathimwo mbere ya må ndå å cio å ngä onawe må tä e tu tondå må thenya wake no å rä kinya na må thenya wake wa kä rathimo na wa gå tugwo na wa kå rathimwo no å rä kinya na mä thenya ndä hanaine by the way mä thenya ä koragwo ä tiganä te Wanjiru. Alright, muthenya wa ira ri kurari Mother's Day. Na turaikungwira atumia na njira ya mwanya muno makiria. No rucini gwikia ni ndu wa Mother's Day. Ndirakorwo ndahurirwo thimu. He murata witu sister yake wikaraga hare Kayole Junction. Arathinjirwo ni muthuri wake. Na tikuragwo uria ati mundu athecagwo na kahiu ni kuoya kahiu gathinja ngingo na mutumia ucio arakua atwarwo harä Mama Lucy ngithoma mohoro muthenya wa ira utuku he muborithi constable uroragire mwarimu mutumia wake marerikana marari ndugu na aroraga mwana wake na aracoka arerorerie mucinga nake areyuraga ira kurari ona gikuo kingi kia muthuri bado aroragite mutumia ndiraririkana niku ndarora maundu macio ngoro yakwa ikaigwa kiha kinene muno makiria ngeuria turorete ku na kaundu kau tore ndakandikire Facebook yakwa kuria kwa Wakarura wa Nyutu ngoro yakwa no iragire na kiha muno makiria na muno makiria ni arume aria maroka makauga mwanamke akiringa na baba nyiwe nini na nyinyi wanawake muache kukula pesa ya wenyewe na ni kuri na arume marona gatari kaundu kangihota ku justify no reke njuge gutiri kindu kingihota ku justify gikuo kia mundu gutiri gitumi kingihota kwirwa ati giki ni gitumi kiganu gia kuraga mundu ari mwana wa kairitu na ari mwana wa kahi ni ndiraigwa kwira ahoi Ngai twarahuke tondu ngoma ni ehetiire hiko ngoma ni ehetiire micii ngoma ni ehetiire family na nikirona ni ciroraga no muno makiria tariu kuri na andu marathikiriria mungitua kwaria mamuge ona kuri andu matararaniria nyumba na mukiriona nyumba emwe ni tondu shaitani ni ehetiire family na arikoro tu ukihoya wewe muthikiri wa Ino FM orogwatani ngihoya no tugwete o kaundu kamwe kegie family na ni njui Ngai no agutuiguira tha ni wa matha maingi Wanjiru tondu ukinyite ati mutumia ni arathinjwo atiga twana atiga kanaga form 1 atiga kanaga class 7 ni undu wi magigi muno makiria ni uhoro wa ma na andu ni magikoragwo na uhoro ucio wa gukihe undu ucio excuse justify thia andu matige gutaganiria andu matige kugia ndugu nyingi andu matige agatia kuria mbeca ciene maundu ta mau ni gwethagwo itumi nyingi muno na kuria social media ni kuri a lot of maundu ta mau na kuria social media no gukurakarie by the way wa ngoro huthu no urakare muno no igwa rakarite thio no uria tugikiuga ni ati Ngai witu arotwika wa gutuhitha niguo na ikio tugukiugite haria Ngai agakinyaga mbere niguo agakuhithaga tondu ndungimenya no cio mukiri nake ukahoyagira mwenzako ugakimuhoyagira nigetha roho toyo ugitwika wa kumuma thuthari ukakumukinyira ona ungimuma thutha ukakumukinyira akakuhe uhinya agatwika wa gutwenda na gutuhithaga maundu ta maya matigana tukore to ni maundu makoretwo kuo na ni makoretwo kuo kwa na gikiro kinene muno kuma last year koretwo muno gaigwa mundu ni mutumia ni aikorirwo gunia ine thiini nginya akorirwo ruwi-ini ngambembe-ini nginya ona ciana turakora nginya ciana ni ndiwe roho uyu raumire ku tondu na kona muthuri ugukiuragitwo no tungiakiaria no ni kuna roho wite ta wirekeirio wa andu ati no morage andu ndimenya muoyo wa mundu wakinyire kuhana ta wa nguku ni kudikana he MP uroragirwo o juzi ngarigwo ni uhoro riku cio harukite andu wa kuragana thina witu ni nginya gwetha riri itumi cia undu cio kuhanika na tugacie hinya thina witu riu nginya riu ni ucio gutire gitumi kiganu gia kuragithia mundu kana kuraga mundu na no nyende njaririe athuri kana atumia aria marathikiriria orogwata nginya atumia
Wanjiru ni ndite hiko muno makiria na ni nyendete kihiko muno makiria na mwambiriria wa hiko ni Ngai na koguo gutire mundu ngirwa na kiria Ngai ambitie nakio no ni ngwenda thaithe mwana wa kairitu rathikiriria na muhiriga wa Ibrahimu kiarema tigana nakio to nginya muturani na mundu ucio Wanjiru ona Vauru ni araiga to nginya mundu akorwe muhiku na Biblia ni hete andu rutha rwa gutigana kireta hete andu rutha ni kuhika ringi na koguo to nginya wikare hau weterere uragwo to nginya urage mundu ucio ungi mwinake murekererie and funny enough tondu karugano kau ndigafuatiriire ri ucio roraganire ri ucio rari mpango wake wa kando ndarari mutumia wake muthuri ucio na ciana nena mutumia ugakirigwa atiriri wakiuraga uyu ungi niki wamuragira ki you know na koguo no wega andu matige marakara maingi andu ni njega na by the way Thwairi maugire wazuri wazaliwa kila siku wazuri wazaliwa kila siku jamani muache utapata mwingine tigana nake ni ukuona mundu ungi niguo maundu mamwe tukuga atiriri Ngai arotuhe hinya na Ngai arotuhe ugi na Roho Mutheru urotwikaga wa gutuonagia njira na gutuonagia ura twagiriire guikara na twagiriire guika tondu gwiciria wina Roho Mutheru ugikumana winawe ukunyitite guokore no wicirie kuruta mundu uri ungi muoyo no wicirie kuruta mwana muoyo no wicirie guika uru na thakame ya mundu wa Ngai ndikaga atia ndiuragira ni andu matie na dawa cia kurevia ucio macio ni maundu nginya mangi maracogereria undu uyu dawa marakara kwimena depression frustrations cia muturire ni ukona ndu kugieka uri wiki gatua matua mako. Alright. Thank you so much. Thaikomi ene mweri ina dagika mirogo ere na inyanya. Thaikomi nemwe ina dagika mirogo ere na inyanya. Nikuga wana shihada wega tha ikomi nemwe na nuthu. Itugukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai uria gukorwo agituhe kiugo dagika 10 jega nigetha tuigue kiugo kiria tugukorwo tugigutigira ithaa riri ritu ria keri. Thank you muno Fita Githina wikora Machakos Country Bus goko Nairobi. Asante sana mukera wake hotoka bathi uragikiuga andu aige gatagati-ini gaitu ni makirwarite meshiria. JM Menge barikiwa sana sana. Kuria Eldoret Joroge wa Trocadero gatho cia mwanya gukinyitana na ithwe. Niturakena ni undu wawe murata witu ugwitwo wa muna. Kuria Kivoro Kirinyaga County ndukimere makiara hukena magitinde wega. William Kafugi kuria Kajuri mwena wa Karatina. Aha, thank you so much. Wikari wa Nyeri County. Good morning. Good morning kuri andu aria othe maratuthikiria rucini ruru rwega. Good morning kuri andu othe matwandikiire. Ni ngatho muno makiria tukwiraga we wa bata muno makiria Peter Githina. We wa bata muno makiria we uratwandikira kiroko kia muthenya wa umuthi. Kandi wa Githijoi geitheka muno na ugithire Nancy's Miga Steve Serafina Kinyanjui Mwaniki wa Hana Samithua. Ni ngatho muno makiria no kanjira mwina mundu gwitwo Finesse wa na Githiji mugithi wira mundu gwitwo Samithua na Ngai akimutongorie na murathime ngotho wathiruruka ni ndakuona. Good morning. Asante sana. Reke twethane na mundu gwitwo ndungata ya Ngai Pastor John Blessed wa CFF moja.
maragwa okinya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gakeu nginya Mũkeu, Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ceceni yaku we. Thank you, asante sana. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Geithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ o rĩngĩ mũthikĩrĩria witũ wa Thererũka Monday. Nĩ gĩkeno na tũtingĩhota gũcokia ngatho kũrĩ Jehova tiga tu kũmwambararia na kũmũinĩra nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmwĩnyihiria na kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũnene na ũtugi wake na nĩ ũndũ wa ũhoti ũrĩa atũhotithĩtie naguo kũhota kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Tumebarikiwa sana. Na tũgĩthiĩ na mbere ithaa rĩrĩ ritũ nĩ gĩthaa kĩrĩa tũgĩkwĩraga mũthikĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩaku tũrehoka ũkĩrĩona kĩo hakuhĩ nawe nĩgetha twambe tũgĩcere kũrĩa mũciĩ wa Umoja. Tukinyitanire na ndungata ya Ngai muthenya wa ũmũthĩ. Ndungata geithĩka rũcinĩ. Geithĩka mũno. Mwathani agocwo. Geithĩka kumie mũno. Nĩ warahũka wega. Ndĩkoragwo wega nĩ Mwathani Jesũ ndĩna thayũ. Ameni ameni. Karibu sana gũkũ kwa Inoro geithia wa Karura nĩgetha ũgĩtambũrũkia. Thengiũ mũno. Yes. Akarura Mwathani Jesũ arogocwo. Mwathani agocwo ndungata ya Ngai. Ndĩkoragwo wega. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Tũnengererie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Ndagĩra mwega mũraruta. Na gwĩkĩra andũ a Ngai hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Njĩtagwo Reverend John Blessed kuma itũũra rĩa Umoja hunjagia na Christian Foundation Fellowship. Na ndagĩkena nĩ tondũ wa kanya gaka Ngai anjĩtĩkĩria nĩgetha njaranĩrie na mũthikĩrĩria wa Inoro FM rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha nginya tũnyitanĩre harĩ kiugo kĩa mahoya harĩ mĩario yario nĩ wa Karura, mĩario ya ruo rũingĩ na maithori nĩ ũhoro ũrĩa ũkoretwo kuo o wa andũ gũcaithania, andũ kũrũragana, andũ kũrutana mĩoyo, andũ gũtihania, andũ gwĩkĩrana wonje. Na nĩ ngwenda ngĩe na ihinda rĩa kwaria atĩ ũndũ ũcio ũkaga wa mbere nĩ tondũ wa andũ kweheria Ngai kanya-inĩ karĩa ge gake. Nĩ ngwenda tũhoe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha cie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na nĩ njũĩ harĩa hothe ũrathikĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo. Reke tũhoe. Mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ ndĩraũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwarahũra ithuothe Mwathani tũraria na tũkaigua mũgambo ũyũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũtũũra mũthenya ũngĩ tũtarĩ twa gũtũũra rĩngĩ. Tũkĩtũũra Mwathani nĩ twahoya gũteithio nĩwe gwĩka wendi waku Mwathani kũgerera njĩra-inĩ ciaku Mwathani na kũhingia gĩtũmi gĩaku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩgiĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai twakũhokera Mwathani mũthenya ũyũ na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũgĩa mbere, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtegũrĩra njemo ciothe na mawara mothe ma mũcukani. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, reke Jehova Ngai witũ gĩtuĩke gĩa kũrathima mũthikĩrĩria witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kũigua na nĩ tondũ wa gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia.
Amen. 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 Muthikiriria witu wa Kigoco FM gwenda tunyitanire nawe kiugo kuma hari maundu ma matuko ma tene wa keri 20 kamuhari gake ka 20 ni gwenda tuigue uhoro wigie positioning yourself for your possession or your inheritance this morning. Ni ati ungihota kuiga kana kurugama nigetha ungituika wa kuigwatira kiria kiriaku kana igai riria ririaku rucini ruru rwa muthenya wa umuthi tondu ni muthenya Ngai witu atunengerete. Maandiko mauga atiriri muthikiriria, na riri rucini rwa muthenya uyu ungi makiroka guthie weru-ini uria wari hakuhi na itura ria Tekoya. Riu koguo kwari rucini o ta mathaa-ini ta maya maandiko matwira ati makiroka o tore muthikiriria wakwa nawe waroka na nigetha Ngai agie na ihinda ria gukuhaririria tondu muthikiriria wakwa ukirahuka warahuka tondu uma programu-ini ya Ngai, warahuka tondu uma mubango-ini wa Ngai, warahuka tondu uma mutaratara-ini wa maundu maria Ngai agubangite akinyanĩrie gũkũ mũgũrũ-inĩ waragariwa. Koguo it is not a mistake, ti bahati muthikiriria wakwa wokira tondu Ngai waku witu ni agukuhaririirie na agagubanga na agakuigira maundu maria mabatie gukorwo makiamukirwo niwe muthenya wa umuthi. Rucini rũu-rĩ maandĩko maroiga atiriri, Jehoshafati akimatara na ciugo ici atiriri, andu aya a Juda na a Jerusalemu. Ngai arenda kuga atiriri, atiriri we Wanjiku, atiriri we Njeri, atiriri we Kamau, atiriri we Njoroge, atiriri we ithe wa Wambui haria hothe ũrathikĩrĩria, wĩhokei Mwathani Ngai wanyu na nĩ mũgũtũra mwĩhandĩte. Koguo Ngai arakwarĩria rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ muthikĩrĩria wa Inooro FM atĩ weherie mwĩhoko waku harĩ andũ, eheria mwĩhoko waku harĩ mbeca, eheria mwĩhoko waku harĩ andũ, eheria mwĩhoko waku harĩ igweta, eheria mwĩhoko waku harĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo makũgĩtĩire hinya kana marĩa wothaga ta mangĩgwĩkĩra hinya. Maandĩko moiga wĩhoke Ngai waku na nĩ ũgũtũra wĩhandĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ arenda wĩhande na nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra ugai waku wa muthenya wa umuthi. Gũthikĩrĩria muthikĩrĩria wakwa, muthenya ũyũ ũgĩkĩa-rĩ, Ngai witũ hena igai rĩaku kana hena rwĩga rwaku rũrĩa rwarĩ store-inĩ yake othe na igũrũ citanombwo, na araharĩrĩirie kana aharĩrĩirie kana agĩbanga muthenya wa umuthi nĩguo akũrekereria igai rĩu. Muthenya wa umuthi nĩguo akũrekereria rwĩga rũu. Muthenya wa umuthi nĩguo akũrekereria gĩcunjĩ kĩu kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na rĩtwa rĩaku. Koguo ũcio no muthenya wa umuthi muthikĩrĩria, ndoka Inooro FM ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩhota kwĩhanda nĩgetha ũhote kwĩgaĩra igai rĩaku rĩa muthenya wa umuthi. Muthikĩrĩria, harĩ maũndũ ta merĩ kana matatũ marĩa ngũkwĩra nĩgetha ũgai waku wa muthenya wa umuthi ndũgakũhetũke. Wendi wa Ngai, igai rĩaku rĩa muthenya wa umuthi rĩgoka mweri wa June. Wendi wa Ngai, igai rĩaku rĩa muthenya wa umuthi rĩgagũkora August. Wendi wa Ngai, igai rĩaku rĩa muthenya wa umuthi rĩgoka next week. Wendi wa Ngai na mũbango wa Ngai na programu ya Ngai nĩ igai rĩake rĩa muthenya wa umuthi ũrĩgwatĩre umuthi. Tathikĩrĩria muthikĩrĩria, ũngĩthoma ũyũ maũndũ ma matukũ ma tene-rĩ, twendi kamwari kaiganaga ithano-rĩ, Ngai amerire atĩrĩrĩ, korwo ni hamwe naniĩ. Presence ya Ngai tũrĩa kwone atĩrĩrĩ, ta korwo wĩ harĩa Ngai arenda ũkorwo ũrĩ muthenya wa umuthi na igai rĩaku rĩtigũkũhetũka. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, Ngai nĩamerĩte atĩrĩrĩ tũnakinya rĩko rĩu ndathoma atĩ mwĩtĩkĩre mwage gũkorwo mũrĩ na guoya, nĩ tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũratũra muthikĩrĩria, we live a life of battles. Tũtũraga mũtũrĩre wa mbara nĩgetha woe mbeca icio cia muthenya wa umuthi. Hena mbara ĩkĩroho-inĩ no nginya ũhotane nĩgetha ũgĩe na mũtumia muthenya wa umuthi kana ũgĩe na mũthuri kana nĩgetha ciana ciaku ithome. Muthikĩrĩria wa Inooro FM, hena mbara ĩrabatarania kũrũgama. No ngĩrauga atĩrĩrĩ, tiga guoya muthenya wa umuthi, eheria guoya muthenya wa umuthi. Guoya nĩ iherithia. Wĩtĩkie Ngai, rũgama na Ngai,
Onosho wa keri atwaga tatoke mera tiriri tarugama. You have to face the enemy head on. Reda koya muthikiriria wa Kigoco FM kosino muthenya wa umuthi etekera gucemania na maundu bathikiriria bino mahinda maria turatura kiria kiega kiregwatirwo ni aria mena hinya. The violent will take it by force. Face the enemy head on. Face challenges iria wina cio muthikiriria utegwitigira utari na guoya ni tondu thuyo erungura maguru maku tondu witikitie Ngai ni tondu ndona mahinda makwa na mathiite muno ri no hocio ndigwo kinjaramira muno ri no nyende gugwira muthikiriria wakwa ati wihoke Ngai na ni ukwihanda rugama maitho maku maruthuririe Ngai muthenya wa umuthi na ni ukwigwatira kiria Ngai witu arahariririe ririta igai riaku muthenya uyu wa umuthi na Ngai witu ni agugwika wega. Nditagwo Reverend John Blessed kuma CFF kuria itura ria Umoja na nindakira ni tondu wa guthikiriria wa Inooro FM na ukienda gukinyita namba yakwa ni 0720 450345 0720 450345 rugama uguo wihande rugama tondu barati yaku ni ukuona uhotani wa Ngai uria Ngai akuharirie muthenya wa umuthi wigwatire igai riaku ari mbeca ciaku ari ngari ciaku ikeno kiriko-ini ciana guthoma ni ugai waku muthenya wa umuthi ndakwendithia muthenya mwega muthikiriria Inooro FM ida wega no rathimwo no thereme thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya ona gwitikia. Amen. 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 Thank you muno mutungatiri rucini rwega ona muthikiriria witu guku Inooro FM ni turamenya ona ke thaa ici akiumagara araumagara ena uma araumagara na Ngai uria wina hinya na Ngai uria wina uhoti na Ngai uria uheanaga na Ngai uria urathimanaga. Thengio ni kuthikiriria rucini rwega kunyitanira na ithuĩ rucini rwa umuthi na Ngai atuhe ihinda ringi no tugacokia ngatho. Thengio marwa indo ituri takena. Asante sana ni tondu wa kanya kau ni nyumutinde thayu mwina wa Karura Ngai ahotherie ngoro ya wa Karura na agirie maithori family iria ciothe itigitwo ni andu ao na ikuũ cia muthemba ucio citari cia kwĩrĩgĩrĩrwo. Nĩma tugakũmithia roho wa njũragano na ndigano tugakũmithia Ngai nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko mwarĩ wa ithe witũ na gĩko nĩ ikũrũgama regardless ũthamaki wa nduma nĩ warahũkĩte mahinya nĩ marũgamĩte no ta ũrĩa wa Karura oiga gũtirĩ mũndũ wa mbaara ũngĩrũgama na ũrĩa Ngai abangĩte kĩhiko nĩ gĩkũrũgama gĩko nĩ ikwĩhanda tondũ twĩ na Ngai mũnene nĩguo thank you. Ni na tugakiuga that is the spirit ni tukaumagara na tugakoragwo na kindu gigwitwo kuhe hinya na guikara na witikio ni kindu kia hinya na ni kindu gitwaraga mundu kuraihu muno makiria auga ni ugutoria auga kihiko giaku ni gikurugama na wina witikio na utakugia na nganja na kunyiha ona hanini Ngai ni agwikatia ni akuhingia. Egi muno ndungata ya Ngai wanyitana na ithuĩ wega rucini rwa umuthi ari riu thinacara itigarĩtie ndagĩka 15 no dakika 15 peke yake nigetha tukorwo tugikiheo mohoro rucini rwega matemo ma mohoro mwena ũrĩa ũngĩ na ndukariganĩrwo team Hagaria makorwo magikioerera ni ũndũ wa tabarĩra ya Hagaria Monday muthenya wa ritho rĩa mwandĩki nĩ njũĩ nĩ ũkĩharĩirie nigetha ũgĩterebwo wega mathaa mana ni Hagaria team. Ithuĩ nĩ gũkũhe mweke wa kwarahũra mũrata ũcio waku kumwendithĩria rucini rwega kumwĩra good morning kumwĩra happy week kiumia gĩa kĩrathimo namba ya thimũ rĩ ti 0722 200 720 na hiyo ingine ya 0735989989 na wathi kure mwena wa Facebook wega ta wega no tukorwo tukiamukira ndumĩrĩri yaku no tukorwo tukimiona andu akawaru good morning silent listeners arĩa matuthikagĩrĩria na matiaragia ona inyuĩ tunawatambua sana zaidi tena. Mudogo witwo hetagwo tio Panuel Wainaina wa Kirere ngohe wake higo mattress ukauga tugeithie ndungata ya Ngai ona Njoroge Trocadero. Asante sana Bwana asifiwe kuma kore mushie wa mwikine twa kuona Maina wa Magoro rucini rwa kirathimo
gacoka ngona mundu gwitwo nwagithio by the way ni Gideon Wanyoike ndagaithika Gideon nwagithio ni Matha wa Mau Matha wa Mau to yo umwe riugaga urangiria niki amesalimia wewe sana na wagithio ni mundu ugwitwo Njamba wa Makutano Kimiti Muriu Panel Wainaina Njoroge wa Kadero ni akugeithia acio the maranjira mari mitambo-ini ora mundu gwitwo Sister Jamuma amesalimia wewe sana. Thank you muno Sister Jamuma, geithania muciĩ muthaka wa Kirinyaga, wasalimie wote. Inoro FM shesheni yaku we. Wagithio ni Father Patrick na ni wagithio ni mundu gwitwo Rachel Jenga Iraq Baghdad. Thank you so much. Mwikari wa diaspora ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you ni undu wa gukorwo gĩtuthikĩrĩria mahinda-inĩ maya. Hello, good morning. Kai thimo yake gĩthĩ Era ore pa Dubai moro. Toke kan mure problem ke muri matota le ndaga seriwa magogo na kuria ole matidia dayo. Thank you. Asante sana. Hello, good morning. Kila ni kwega biũ. Ukelo wake gawa inete nyene gaithia akarura hau. Wala hole birthday ni waka ngarare hau Kirinyaga. Gagojiri wa generation ifane chari hala sikuta. Ginya maina wa magolo de mere atere ari haria mweki. Wala uke ginya Dr. Kebisha ni waki gogo-ini rathimo imuno turi Inoro. Asante. Ngi waki gogo-ini. Hello, good morning. Muno wakadura. Muno. Muno ndio no wa kona kwa Kenya kanse. Atire gaja go kutu ko ita mamakiria muno. Ndakiga patu ngara. Michael ndio mwalimu wa shida ndio bali mai kwa msawatia na wamo. Asante sana wamo na. Hello, good morning. Good morning sir. Ni kwega. Orega. Muno. Ile tamu kama kunanika. Ndio maana hore. Ndio engineer, Dani, ndio kazi yamani, na feri. Mutidio wega. Ona itida wega. Ihida riega. Good morning Inoro. Yes. Kwega bio Sister Jamuma. Ose Sister Jamuma kiango makirenga gai. Ngai Dr. Patron mreidua kangala nwete amani wa Jubilee huko Kirinyaga. Ilo mkobozi na ndo akiango ma. Asante sana. Thank you. Niwe urahora thimo na twagicokereria no tuguthii na mbere na kwamukira thimo yaku. Tutwaranite wega. Nijitagwo Wanjiru wa Fausto. Nina nigeto wa Karura Wanyuto. Karibu sana. Rwimbo rukainwo ni Kanyarire SDA Choir. Rugetwo twaragia uhoro mwega. Mushini wotu ginotana. SMS number ni 22989. Twaragia uhoro mwega.
Asante sana, thank you so much Roshini Rwega. Na wona ya gitigaria o ndagika 6 nitugukorwo tugithoma kiugo kuma ibuku ria Thama 22 muhari wa 16 toria tutumirwo ni murata witu ni our friend ogwetwo patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW ani Joey ni wake amukira ngeithi ciake we muikari wa Korea diaspora amewasalimia sana ona riothe maragituthikiriria tabarira ya thereruka Monday. Good morning Lucy watu wana shosho wedo Korea wa magana tetu ona we gatho cia mwanya murata witu ogwetwo etagwate murata oyo Mugirisi original ari Korea mwena wa Nyeri ona ejaba wa makutano. Thank you so much the uriwa engineer mutumia wa Pastor Eunice, barikiweni sana. Na kukure muno wa Facebook wega ta wega ni mekinyitie na muno makiri muthinyo wa umuthi gwenda gukurogirira aria mekure muno wa live matakurete ni mundu gwetwo Samiwana Ivasha Mirera arajira twi hamwe muno makiria John Ngumi ni ndakuona wega ta wega ona we uraiga ni warahukite wega gona mundu gwetwo Patrick Waweru ni ndakuona gona mundu gwetwo Jacinta Mwaniki rodo muno mundu gwetwo Joshua Tirimba thegi muno makiria jogu wa Trenchcoat kwerwo atia urajira uthiru theri toino FM maudumu na mundu gwetwa Monica Kiarie wa Sunrise rajira Githumo Kadara tuko pamoja sana. Jero Julian Joki ukajira mukuruini ni well represented tawara wage kuninda kuona ukajira we mitabo ina hene pole kuli waina wa Marugo ni gutigune brother yake etagwo George Mogo Muigai arari mumemba wa theri wa Kiragari na agathikwo rucio gwake mugunda-ini Kiragari mama poleni sana huruke thayo Kiragari I think okay poleni sana Shinere kure mwana wa Facebook. Thank you so much wewe korea mitandaoni Mwagida wa Wasubukia SMS ya kutoka Kiamukira wega tukamia mukira wega agitio kiega Sam Smart wa Korea aturi molo Jeroge mtetezi wa Korea kia Mutugo na Florence wa Korea mushi wa molo thegio wa mathina wa Jeroro kongo Korea gwitagwo Shakareli onake aragitwira tukirathimwo ni Ngai Reverend Gatemi wa AIPC we umiririe parish Sun City wa Matara na John Jeroge wa Kifeferi turi hamwe muno mwarimu Maina Junior wa Karati nani ya kigeithika Kiori wa Ruben we mushi wa molo onawe ugakigeithika Maina wa Kibogoyo Hotel ni akugeithia thegio Sara Muigai kuma Eldoret Ngai akuririkane Ngai agwike wega Mwangi wa Magoro na mundu gwitwo Gasheri na Gitau wa Armagogo turaige muno thank you so much ginya we Bogua we urathi na mbere na kunyitana na ithe kugeithia murata waku Ngai agwike wega God bless you. Thama 22 na igere muhari wa 16 nige mundu agiuha muiretu utoretio nake akome nake ndari hingo atakaruta ruracio amugure atuike muka amen kanitha Jefwa atheka ona itakirikitie ma kiugo ni patron ndagitari muriithie niwe watuma yuko mzuri kabisa kini kiatutumirio muthi Exodus tutinanyita thoma ria keri 22 tondu wiho wa kanithani ria keri toko yaku irathoma undu ungi yakwa irathoma undu ungi yaku ni irathoma wega 16 ciugo icio nä nditå gå kä ra ciuma reke ndä mwä å cinä rå u atene å guo nä we gwakä rwo atä kwagä rä te biå nyoka biå wä mwega Good morning. morning Salama sana. wakarua wä mwega ndi mwega muno wa Fausto wä mwega ndi mwega ndi murathime atonga nä thama cigana 22 kia guthomere Jeff ke tu guthomere 16 ya mwisho yakwa yuma bit sato mundu murume angihenererie muiritu ri akome nake ri no muhaka amurashirie na muhikie atuike mutumia wake yagiko mutumia ucio ri muhiku no muhaka okay atoretio ni hakugwetete utoretio muiritu utoretio utauhitwo ni ungi karibuni sana nyoka fito kugeithie
Hi, Shiro. Hi, too. Good morning. Very well. Twake na gukuona. Nanidakena, you're looking lovely. Thank you. Two of you looking so beautiful. You too, thank you. Naiditigo kiroka. Karibuni sana. Asante. 4 hours. Thank you. Ketu inuke? Tuonane rũciũ. Asante, blessings. Amen, amen. Geto Ajiru wa Fausto. Nani Geto wa Karura wanyu tu. Good morning. Asante sana, thank you muno wa Fausto mwena wa Karura ni tondu wa gututwarithia wega ukinyukithana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire wega thaa 10 rũcinĩ nginya rĩu cihandĩte wega thinacara ĩtigarĩtio ndagĩka 3 wakĩrwo atĩa kwanyu nyina wa Ngari gwitũ nĩ kwega mũno nĩ kũraurire kĩbi thaa ici ngwĩciria Thika Road ahũthĩria barabara ya Thika Road kũhana kĩnũngi kuma harĩa KU and it is so, you know, it's foggy. It's like foggy. Foggy. Yes. Foggy or doing foggy. Na deke juge ne kunyita nufara ne koiro no reko ko na kefi kirene muno kogo muhuthiri wothe wa barabara ya Thika Road ni etikire tukugia na wigeririki ne mekire hazard ne makie fog light kindu giothe ni tondu gwatare marokira kiroko giki gia tene areru marathi mahinda maya tuthiaga barabara yo ni na kefi keige muno andu memenyerere na mendane na mitino ya barabara kuria witu ni cokete na gikiro kinene muno uroraga kure Elbago ni namaka muno ti itura rimwe andu othe magakua yes no menye tokou ariona kundu kungi ningi kwirigite guthikanwo mathiko mari ma andu aingi muno igacoka kona iranya na keigethie bara ikeinagia bathi kainia bathi irutete mitwe nja ikihuraga thimu ikinyuaga ikindiago agacoka ati bathi igathie kagwa kuria Nyeri na gugakua andu bathi yo ni ndeguire gwikirikana ni racokire kugwa ni tukwenda twimenyere muno barabara ici tu ni ikwenda andu memenyere na njira nene muno otherwise karibu sana na tukihokia andu makiambĩrĩria wiki no mambĩrĩrie na kirathimo kia Ngai amaririkane na turane hamwe nao mahinda marĩ mothe rĩu ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhĩ ni Ng'ang'a wa Njoroge ukiuma hau tunyitanĩra hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhagaria ni Jumatatu njega ya tariki 12 mweri wa gatano mwaka wa 2025 karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM thinashara cia rũcinĩ Inoro rũcinĩ thinashara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo atongoria a ikundi cia andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia gĩkoroni kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matanyĩtwo gũcemania na mũnini wa president Professor Kithure Kindiki mũthenya wa rũciũ wabici-inĩ yake mwena wa Karen gũkũ Nairobi gĩikaro kĩu gĩtanyĩtwo kana gĩtanĩtwo na muoroto wa gũkwamũra mũtaratara wa kũneana taitũ cia icagi icio Kindiki aheanire gĩathĩ kĩa mũcemanio ũcio mũthenya wa Aramithi kiumia gĩthiru rĩrĩa acerete kũrĩa mwena wa Mawingu gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Munini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki aheanire gĩathĩ kĩa mũcemanio wa rũciũ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Mawingu Kipipiri mũthenya wa Aramithi kũrĩa minister wa mĩgũnda Alice Wahome na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ onao matanyĩtwo gũgekinyia. Wazee wamesema colonial villages ikiwemo Mawingu hapa village haitatoka. Nimeitana mkutano watu kutoka hapa Mandari wakuje pale Karen. Nimeita waziri na PS wa ardhi. Wakati tunatoka Karen siku ya Jumanne tarehe 13 tutatoka hapo na jawabu na program ya kumaliza title deed. Makiria ma icagi 15 cia gĩkoroni nĩcio cirĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua
na kwa ihinda iraya aikari akuo o hamwe na atongoria makoretwo magithingata thirikari kuheana title deed cia kuo. Sisi watu wa Mawingu Korogo Village tangu enzi za uhuru hatujapata title deed. Ukifika kule tujaribie sana, tunatoa hizo title deed, ndio watu wa kijiji tunufaike na hiyo title deed. Thirikari nene iranĩire gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩyo nĩ yatirihwo mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte. Title deed ambayo Colonial Villages zinaumiza, mimi nitahakikisha ya kwamba katika miaka miwili na nusu ambayo imebaki hiyo kazi yote imefanywa na imeisha kabla ya uchaguzi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Tuthie kuria ukabini kuria ikari kaunti ya Kajiado ni marandorete tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma kuri thirikari ya kaunti na thirikari ya bũrũri mwena wa Gataka gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo. Aikari marandorete waki wa barabara hamwe na kũgacĩrithia kwa ikĩro cia thoko na mathukuru marĩte hĩndĩ ya kũrugũrio kwa waki wa barabara ya Gatoreki Toria mwandĩki witũ wa Cuka akĩaria aratarĩria. Mũingĩ kuma matũũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Ngai Mũrunya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ maikĩtie ritana kũrĩ atongoria gũtigĩrĩra nĩ makinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na iria ikinyanĩirie ikĩro. Nĩngĩenda kũhoya thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ andũ nĩ mararuta tax ya kũigana, nĩ mahote kũhe ama MP mbeca na abunge nĩgetha tũhote gũcenjerio environment itũ, tũkoragwo handũ ha gwĩkĩrĩrwo maramu tugekagĩrĩrwo cabros na rami. Makĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa barabara ya Gatoreki mwena wa Gataka maugĩte barabara nyingĩ cia kũingĩra matũũra-inĩ ikoretwo irĩ thũku, ĩndĩ magĩtũgĩria ikinya rĩacio kwambĩrĩria gũthondekwo, makiuga nĩ kũnyihia ciĩko na cia wĩkinaĩ. Nĩtuonete ũgarũrũku wa ihinda wa barabara ici citũ na tũkona macukuru makĩhingũka na tũkona nginyagia ona biacara igĩthiĩ na mbere, na kũrĩa kũngĩkorwo kũrakoragwo kwĩna mathĩna rĩngĩ andũ magathi makĩhũragwo ngeta nĩ tondũ wa kwaga mĩthiĩre ya gũtwarwo rĩngĩ na nduthi kana barabara kana taxi, tukona nĩ ihingũkĩte. Kiongozi anapoingia katika uongozi alafu awe na malengo ama kusudio ya kuweza kuguza maisha wananchi wake, basi bila shaka ukifikiria mambo na barabara unaunganisha familia mbalimbali, jumuiya mbalimbali, makanisa mbalimbali na hata vikundi mbalimbali wanafurahia, manake unapofanya kusaidia kutengeneza barabara kama vile sasa tumepata cabroads hizi inaunganisha, manake unakuta kwamba usafiri na kwa rahisi. MCA wa mwena ũyũ Maina Mutiga akiuga marenda kũgarũrĩra ikĩro iria ikoretwo ikĩhũthĩka harĩ gwaka barabara cia matũũra-inĩ, akĩrongoreria gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra gĩacio. Barabara ĩno mĩaka yothe turĩ na thĩna, iturĩ ya ndoro, no twatue tũcenjie ĩtuĩke ya kabro, na nĩ mahoya makwa tũcenjie mũtũrĩre wa andũ barabara-inĩ ciao na kũrĩa marĩ. Barabara ĩno gũtuĩkĩra kabro nĩ kũboost biacara cia area ĩno, na to biacara na mena nyũmba cia gũkomborithia huko ni nyũmba ciao nĩigũkĩra igũrũ. That's what I believe. Ngĩribotera Inooro FM kuma Gataka Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩaru. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 6 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa tarĩki 12 kũndũ gũtiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ harĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Karibu sana. Ũrathi wa rĩera.
ukireherwo ni Inoro FM. Bururi-inĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mbura icigo imwe na imwe gwata gũkũ kũrĩa twaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa Nyeri, Murang'a, oro ũndũ ũmwe na Kĩrĩnyaga, Embu ona mwena wa Kiambu nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mbura no ti nene terera koretwo ĩkuo nĩ tondũ ĩthiĩte ĩnyihĩrĩire. Ũmũthĩ tũrĩa twakorwo twagũtarĩria nĩ atĩ nĩ kũrokire rũthuthuo icigo imwe na imwe no na bara igatendera, na nĩ wega we mũikari wa Naikuru, muikari wa Kiambu kana okore guothe uri uikare kuringana ria gutarie. Good morning. Riere kana yure Inoro FM turio mbere. Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo. Ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi, ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hau hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimirwo kana gũthondekerwo, ũka kwa Auto Express. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukiuthira dawa ya Force 1 kuma Highchem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mituki na mahio maku makagĩa hinya na riri. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyerie guthoma uria yandikitwo utana mihuthira, ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Hatiri ũndũ nĩ gũkũnyita ũgeni o rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ tũramona gũkũ kwa M-Pesa kana kũrĩa kwa SMS ya 22989, na nĩ tũgũkorwo tukĩmokeria moja kwa moja mũndũ wothe ũrĩkĩtie kwarahũka. Tukimwire karibu sana. Otherwise gwitũ nĩ kwega, twarara wega, weekend mbura ĩraurire ĩratũma kĩna mbura gwitũ Kiambu rĩ, na nĩguo nderaga Kamau-rĩ, ĩraurire mbura ya rũhuho, nona rũhurutanaga tũburi tũtũ twĩgũrithagia tũkaigana kũu nyũmba-rĩ, gũtirĩ ũndũ tũtonete nĩ kũmbũkio mara moja. No weekend ĩrakĩrĩ njega, ĩrarĩ horeru ũguo, ndĩrarĩ o gũkũ matũra, ndĩrorũranga ũguo matũra ma Nyairobi, ndĩrathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Limuru ũguo, ndĩraingĩra ũguo kũrĩa Ruiru ũguo, ndĩrathiĩ ũguo, nĩ kũndũ kwega, kũndũ no kwega, reke tuge ũguo. Bũrũri nĩ mũthaka, mĩgũnda nĩ ya green, kwĩna bũthi, no ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ thogora wa irio no ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Waru ndĩrahutĩka thoko, minji itiragũrĩka thoko, gĩtũngũrũ nginya gũtirĩ rĩu ona kĩrĩa tũretĩaga nakĩo. Rĩu thaa ici twĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩtuĩkaga nĩ gĩa gũkũ Kenya nĩ kĩrĩ ũtiganu, na ngwĩciria andũ mendete gĩtũngũrũ kĩa nja tondũ nĩ gĩũkaga kĩrĩa kĩũmũ. Nĩ ũkuona ngwĩciria nyũmũ gũkũ nĩ gũkorwo na wĩigũ na maĩ maingĩ mũno na igatuĩka ona nĩ kĩoraga kana gũbutha narua, na Kenya ingĩ nĩ kĩo ngwĩciria maprefaga gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa na kũrĩa nja. Ũhoro wĩngĩ maine rĩu wathiĩ thoko ũrĩa ũrathiaga wĩna ngiri yaku ũkainũka na marigũ na maembe na waru na nyanya na itũngũrũ. Rĩu thaa ici ũragũra tũindo tũnini mũno, ndiũĩ kana nĩ mĩtoke nĩ ngari tũraumĩra. Inflation rĩ, ndĩronire mũndũ mohĩgĩrĩra maũndũ maya ma mathabu agĩtwĩra inflation nĩwe tũmĩte maũndũ maya mongerereke. Ũkĩringithania na mweri ũcio ũrathirire wa Kanarĩ ĩrarĩ thĩ, no rĩu mweri wa gatano nĩ yambambatĩrĩte o rĩngĩ, o tũgĩtanyaga atĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 12, ũgũgĩkinya ningĩ mweri 14-rĩ maguta ningĩ twakundĩkwo kĩoho. Aca rĩu ningĩ ndũngĩgĩtwĩra ũguo mũthenya wa mwambĩrĩrio kĩroko. Na ningĩ ngwĩra atĩrĩrĩ, mũciari wothe wĩna mwana-rĩ, ũrenda gũtwara mwana thukuru-rĩ, thukuru njerũ, thukuru wa primary kana secondary, wĩna ciringi 20,000 nginya 100 niguo mwana waku egwĩtĩkĩrio. Rĩu aciari maroria mbeca iria iheagwo arutani nĩgetha metĩkĩre mwana ũcio one kanya thĩinĩ wa thukuru. Na rĩu tũtiraria ũhoro wa secondary school, tũraria ũhoro wa primary school. Gwata kũrĩa gũthũkĩrĩire mũno kũrerĩkana nĩ gũkũ Nairobi, kũrĩa mũciari arabatara atĩ mwana nĩ qualified, nĩ mũkinyanĩru ikĩro ciothe, no nĩgetha aheo kanya nĩ ekũruta kuma 30,000 nginya 100,000, atĩ ũgatuĩka atĩ rĩu gĩthomo kĩa secondary gĩa kũrĩa mwena wa thukuru wa public tegoro gukira kia mwana wa private. Nĩkĩeha mũno, no nĩ tũrakĩhoka atĩ ministry ya gĩthomo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ macio. Ũndũ ũngĩ nĩguo ũrehete thĩna nĩ kũrĩa university-inĩ ya Nairobi University, kũrĩa gũikarĩte gũgĩcenjagio ma vice chancellor.
na kurerekana kuri na mundu umwe wiko na ni professor umwe wiko ukoretwa kiruta gaika ikaranga karutairo ni kurikana kumuhede ya professor Kiama runigire marehete na marenda kurehe mundu wari principal secretary kore kwa ICT na keragwire de kwenda wira ucio anyway reke twabe tugithikirira buri wikarite no kunyita muthikiririo gani tumwire umuthi ni twamunyita ogeni na tumwire twi hamwe nake riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rucini oria ungenda gukorwo gika reke tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya Jumatatu ikiambiriria twambanire nayo wega nginya turikirikiria mahinda-ini macio mangi. Karibu sana thiini wa mitambo ya Inooro FM shesheni hakwi nawe njitagwo Jeff Kuria na njitagwo Nyox wakata. Good morning na ngeithi cia kunyingi muno kuma kore gugwitwo Village Market. Hey, icio ni cia itonga. Icio ni cia itonga kuringanaga ungigweta mugweto ri icio anga ni ngucithikiriria na gitio ina ni resoka ngeithi ciothe ni njega ni important. Aya ni andu a muthemba uriku ni atumia of course atigana cio ni atumia marakugeithirie na ni atumia na athuri yao ni atumia na athuri yao wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno. Inooro Murimi kaboni ya Botakem ni makurahire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga mbembe-ini ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyo kia guga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1 na nĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno. Inooro reke tuthie mwena ũyũ ũngĩ arahũra andu mwena ũcio nyina ngari. Reke twarahũre andũ arĩa marĩkĩtie gũkĩra na marathikĩrĩria Inooro rũcinĩ rwa mũthĩ arĩ tarĩki 12 mweri-inĩ wa gatano ũyũ ũrateng'era gũteng'era mwaka ũngwĩcia nĩ ũrenda tũthiĩ tũteng'erete nginya tũkone ũrĩa ithurano igũikara mwaka wa 2027. Joan Shikegwa, good morning. Nĩ ndona Kĩmotho Lefty Nancy nĩ ndakuona Mato onawe nĩ ndakuona Jackie Muhambo Rachel Jega asante sana Michael Jogu wa Kĩbirigwe gukana gĩthua-koine wa Kamacaria Rachel Jega asante sana Rocha Wanyama nĩ ndakuona onawe MC Chapo asante Macadams good morning. Ona ũranjĩra nĩ warahũkĩte na ũkatwĩra nĩ ũratwamũkĩra nĩ ndakora PK wa Mso onake gũkwarauga we okĩrire kĩroko gĩa tene nĩ ndakora ona mũndũ ũgwĩtwo Mujuthubu Gatũngi Msafi na mũndũ ũgwĩtwo Sister Jamuma nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo no Kĩharake Ganda good morning wa Furaje kũrĩa mwena wa Kikope God bless you Mujiristi kuma kũrĩa mwena wa Subukia Jaba Makutano Masaga na Sun City wa Matara ora ũndũ mwena Makenwe kũrĩa mwena wa Varisho ona Penuel wa Inaina na Broma Tigari ona kĩrauga nĩ arahũkĩte na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mucũmbe kuma kũrĩa mwena wa Gĩthambi Kĩrĩnyaga onake nĩ ndamuona na Wachira wa B Smart ona Akeiru Kemiru asante sana na Kevin Guadaru
hatiri odonge twi haha nawe rucine no twende gukunengereria mweke wa gukorwo gitwarana hamwe na ithwe nginya mathaine macio mangi na tuguthie imwe kwa imwe riu nginya kuria tumenye ciegi Nairobi University Nairobi Hospital uria makoretwo magitungatira muingi nginya ndagika ya mwisho. Nairobi Hospital makoretwo marikuo makiheana otungata kana makiheana motungata nginya ndagika-ine ya mwisho no twende gukuririkania maundu maria makoragwo magikuhe kana motungata maria makoragwo magikunengereria nigetha hakahotaga gukorwo wikaire wega. Nairobi Hospital makoretwo magitungatira muingi na no makorwo magigutungatira maundu maria mothe ungikorwo ukienda na nikio rucini rwa umuthi tungenda gukwariria ungithie kuria thibitari-ini uyu wa Nairobi Hospital ni ukuhota gukorwo giteithika na njira njega. Nairobi Hospital ni matungatagira muingi na njira njega na nokio tungenda gukwariria. Tunari horo wigie kumarira mahingũrire mirango yao 1954 ni makoretwo matungateire andu mena itanda cigukinya o 400 ni makoragwo na outpatient ithathatu ni makoragwo makiheana urigitani wa gikiro kia iguru muthikiriria na ikio tungikuririkana ni mekaga indo ta open heart surgery, horo wigie kidney transplant, ni makoragwo na trauma care, orthopedic surgery, neurosurgery, kana kana tumitaga laparoscopic surgery, cancer therapy gatagati-ini kaingi. Nairobi Hospital ni makoragwo magiguteithĩrĩria na njĩra njega na nikio tungenda ukorwo ukimacaria muthenya kana ukamacaria hindi ĩrĩa yothe ungenda gukorwo gitungatirwo. Nikio tukwenda gukuririkania wibange. Nairobi Hospital ni makorobwetie na njĩra njega. Uhoro makiria no kumarĩria kuria magikoragwo. Nairobi Hospital no thie wa Facebook The Nairobi Hospital, X etagwo The Nairobi Hospital, ona Instagram metagwo The Nairobi Hospital. Ungimacũthĩria mwena ucio ni ukumona moja kwa moja. Waguthuka kou ni kuhota gukorwo giteithika na njira njega. Namba ni weno 0 kana tumitaga www.thenairobihospital.org www.thenairobihospital.org ni kuhota gukorwo ugitungatirwo no urigitwo na njira iria yagirire. Kanya gaka ni gagukorwo kirigitwo wega na we warahuka tugaga ni warahuke uthio karute mawira kana hatiri undu ungiturenda kwarahuka ni kwa nginya andu ni moe miro, andu ni mathie moe macembe, andu ni matonye mugunda ni tondu maundu ni mekwagira na maundu ni megucenjia na no turagikwira mucie wotugi no tana ithwe no tuguthi na mbere gukumenyithia bururi wikaire ni tukwaria cio gima wa mwire, ni tukwaria cio thi wa na mbere cio teti ona cia maundu ma kugegania ma thirikari ya Kenya Kwanza maria makoretwo magikika magatwika ati ni marahahura a Kenya na kuria kwa andu megwitwo ODM na marakiuga ithwe mwaka wa 2027 angikorwo thirikari ya President William Ruto ndigukorwo icenjetie mwikire wayo wa maundu ithwe tutigatwarana nao 2027. Mundu raugite maundu macio etagwo Oburu Odinga ucio akoragwo ari muru wa nyina na Raila Odinga nio makoretwo makirutira thirikari mikana na makamera hatiri udonge ithwe ne gukorwo tugifambana na inywe nginya ndagika ya mwisho. Hatiri udonge niguo maratwira no reke ni nyambe njoke kuria gugwitwo Nairobi Hospital. Thibitari wa The Nairobi Hospital uri muharine wa mbere hari kurigita mirimo ya githuri, stroke, meciria na mikiha ya thakame makihuthira utaramu wa kiriu witagwo Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena umenyo na utaramu wa gikiro kia iguru na indo cia teknolojia ya kiriu cia urigitani. Mena mashini makiria 22 cia kurigita mirimo ya higo hari andu agima na ciana cia ukuru wa kuma miaka 12. Thibitari wa The Nairobi Hospital ni heanaga utungata wa motara kuri family iria mundu wao aramukira urigiti. Oho ni maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, atumia aritu na ona ciatu kenge ni makoro na CSS, MRI, CT scan, motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangi maingi. Ni maheanaga motungata ma outpatient thibitari ni ciao mwena wa Kiambu Mall, gorofa ya kere Kiambu Road, Southfield Mall, second floor, Airport North Road, Embakasi na ingi nyingi. Ohoro makire muthikiriria ni wega umacerere kundu kou na maundu maku ni megukorwo makiagirira. Ni rucini rwega tungenda gukwariria wikare wega no hote gukorwo gikara wina ugima mwega wa mwiri na tugigicokereria ni ndona ndumiriri cirakinya guku mundu wetagwo John Githenya kuma Hill Titi Mborowa aranjira ngwarahure
ngamura ni ukirire kwara hukuna ngaroka wira Makeno wa Varisho nimesalimika mami mwalimu Kemiti right Kanyi dancer mudogo etodira gwa famko na Toni wa tukutuku nwageithio ni mutumia wetagwo Elizabeth wa kuria gwito Gikuyu koragwo kuria mwena wa Western ni muforithi Njoroge Tracadero hajira ngugeithie nimesalimika na Kinothia wa Crossline hajira ngugeithie sana salimika sana mereme haririria mundu athia athukume itugiake bururi wa moya na mwarimu Giteru Luce Muini mugo wa Bidani Boni wa Kafaru na Muzenjogo Ishagashiro Helen Mama Ignatius arauga ngugeithie na kukura na Ivasha na wageithio ni muthuri wetagwo Wanango kabisa Nyeri County wageithio ni mundu wetagwo Joseph Gathu Ndongoga Shegu akoragwo ari maundu-ini megie githomo kana any education officer aranjira ngukire na ngwire atiriri githomo gitu ni gia tuhu yes no na gia tuhuri maundu maria tucemanagia namo no maingi na tutangiga kwimenyerera ri tutingithie wega tutanjira ni tondu niturakoretwo na githomo gitari marihi no ati wendo ngeingiria murithi kuria thukuru wa muingi ni tondu no nginya uria mieke iria twaiguaga yari ya secondary schools kuria andu maharuguraga mieke taru wako ni mathukuru maria ma university ama secondary maria meri iguru muno alliance ukaigua ati mundu ni aretha mbeca nigetha wetherwo maratathi no ruto taru ni kuragire na JSS ru ati ona ciana ni turarigwa gukamba guikara atia ni tondu muciari ni akubatara kuruta mbia nyingi agakioria riu githomo gikiri tugucoka twikete no reke tumere kure mangikihonokeria mbeca gwata rucini rwa umuthi ni tondu kwa kuingira kuria gwa Citizen Duka ni tondu ni tugukwira ati riu gwa kainda gaka mbeca riu we mathogora ni mahure ithanwa aikoni ukwenda iria twitaga greens ni mathibinici ni ukwenda na ciringi 29 tu ni ukwenda nyanya kilo na ciringi 79 ni wega uthie duka-ini uhinyite *487*5# ugacoka ugatwika ati ni wathie wacagura kuria ukugira Quickmart icoke wikire marihi wacagura package yaku na gikabu giaku ni ukonokia mbeca hatiri ndonge no utwire ici cia kuria kwa View Travel uredo marafatara gukorwo magibanga ati majigue uru tondu ira kurari Mother's Day na ni tondu wa wira ri ngira hotete gwika atia uthie gucera no na goko Pride in Flamingo ni ukuona uthiete na SGR all inclusive irithate faire ugitwarite mundu na mugakena riu ta wibange ni tondu goko gwa View Travel ithiru tuguteithagiriria ukatwika no wabangirwo thabari yaku ukahuthia maundu maku taru krainaga discount cia Mother's Day special mweri wothe kwoguo wetengerania nacio ni ukwenda guthie kuria Jacaranda Indian Ocean Beach ino ni half boat na SGR na no ciringi 29 kegwo nengere namba wambe urie kuria kungi ungithie ni tondu no thie Diani Reef Beach Resort Orodomwe na spa na ta imagine 55 0703254254 mas tabothikiriria Jeff kuma Roysambu ginya Juja kuri na jamu niki kurathi na mbere ni toro ni nyokabi ati ni kuri na kibi kinene muno ni wega andu maikare memenyereire kana matwarithie ngari wega kuma ko na mutino hi magitumenyithie kuma kuria Roysambu ginya Juja ndiramenyithio kuri na jamu ndego wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery OJ Membly Roiro ni akugeithia muno nimesalimika na hari na muthuri uratwira atiriri nitumukiriire muhoro wigie guthakaririo muturire haha ambe horo ndio ndirathoma haha thutha wa sesa ni cigano na gwikundikirwo reke tweterere thirikari ni ratuire matua ratwikire wira munene ri nigukunja baramoja kataba tuikiri hariri tugicokereria muthikiriria agikorwo wi barabara-ini ya Thika Road kurerikana kwina jamu nene muno kuma kuria gugwitwo Roysambu guthie ginya Juja kuri na kifiki nene muno uguo andu moke memenyereire umuthi ni Monday Kiamburu ndo muturora guikarite Waiyaki video ndirona SMS nyingi muno no Mombasa Road ciambiriria kuingira Orodomwe na Jogoo Road na kundu gugwitwo Lang'ata Road hari hothe ugikorwo no gutumenyithia kwitukira 22989 ni thinashara na ndagika 25 twambe tuikiri hanini tugicokereria toke tukunyitia ogene tukwire karibu sana mitambo-ini ya Inooro FM shesheni hakuhi nawe ndina ngeithi ciaku nyingi muno kuma kuri Mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbogo na Mwangi wa Gakuya na mundu uria wa kuria Nyandarua ugwitwo Kwenya ni ndaciamukira maranjirie ngugeithie sana na turakiarangia turaciranga haha Ngũnjiri ni arokire ni
ararĩ gũkũ arĩkuo hapo na nĩararagia wega mũno ararithie wega nĩ umire wa mũnyoro ngonjirire handũ tu tiga ndũgakĩrire ta icio hau reke tũkijie hau. I want to first congratulate you on winning the Eldoret City Marathon. What a sterling performance. Sasa tuambie, what was your strategy? Thank you very much. Race Levanza, it was very tough. Nilikuwa kiatari bwana. Jebet Langat Kimani na imuti Ethiopia. Walikuwa mbele yangu. Nilipopiga pale Coopbank, Pogo Plaza. Nikapungua turbo, nikapita Langat. Chwa. Tukifika Coopbank pale Coop House, nikaovertake Jebet. Chwa. Tukienda pale Coopbank sasa Riet House. Kimani akasopa kidogo. Nikaweka kia moto, nikawacha yeye chwe. Hii jamaa ya Ethiopia ilinitoa jasho kwa ile milima. Lakini nilipoona Coopbank wamefungua branch nyingine pale kwa milima tukipanda. I was very surprised bwana. Nilitimua mbio nione kama ukweli Cooperative Bank wamefungua branch nyingine. Hivyo tu ndio niliacha ile jamaa kwa mata. Nilipita chwa. Coopbank now has a 4th branch in Eldoret at Highland Rhino Hotel along Eldoret Kapsabet Road. Utogotin Coopbank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno Inoro. Bas ndagĩka ici itigarĩte nĩgetha tũthiĩ magathĩti-inĩ maitũ. Reke twambe tũguthũke Nairobi kana Nairobi Hospital. Na Nairobi Hospital nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkorwo gĩtungatĩrwo gũkũ mahinda marĩ mothe na gũkorwo gĩtungatĩrwo kũringana na kana maũndũ marĩa makoretwo makĩheana. Nĩ maraheana motungata ngũrani kũrĩ we mũthikĩrĩria. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ Nairobi Hospital gũkorwo magĩgũtungatĩra. Mena kana thibitarĩ wa Nairobi Hospital makoretwo kuo mĩaka mĩingĩ magĩtungatĩra a Kenya harĩ kũrigita mĩrimũ ngũrani na tũrari horo wĩgiĩ mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame. Na nĩ makoragwo na ũtaaramu mahũthagĩra wĩtagwo Biplane Cath Lab, na to ũguo tu ataaramu ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ makoragwo na tekinoronjĩ cia kĩrĩu cia ũrigitani. Macini mena nyingĩ cia kũrigita mĩrimũ ya higo kũrĩ andũ agima oro ũndũ ũmwe na ciana, na nĩ ciana cia kuma mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga motungata na motaro kũrĩ family iria mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Na to ũguo tu marĩ na motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy. Atumia arĩa aritũ na arĩa mena tũkenge nĩ matungatagĩrwo. Njĩra nĩ kana nĩ CSS, kana nĩ MRI, kana nĩ CT scan. Nĩ makoragwo na laboratories, endoscopy, nĩ marĩ theater na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia mwena wa Kiambu Mall, ngorofa ya kerĩ Kiambu Road. Ningĩ me kũndũ gũgwĩtwo Southfield Mall, 2nd floor, Airport North Road, Embakasi, na kũndũ kũngĩ kũingĩ nĩ makoragwo na thibitarĩ. Mena kũndũ kũingĩ mũno mũrathiĩ na mbere na gũtungatĩra a Kenya marĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kũhota gũkorwo gĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa njega. Ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ na Keng'ang'a wa Njoroge nĩ gũkorwo atũharĩrĩirie mohoro na njĩra ndaya marĩ hamwe na andĩki aitũ a mohoro. Na mamwe marĩa megũkorwo matũharĩrĩirie nĩ gũthomerwo oro rĩu ikĩhanda wega thaa thinacara na nuthu, na no gũkũririkania o rĩngĩ atĩ ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ maũndũ maku nĩ megũkorwo maroretwo wega nĩgetha ũmenye ũrĩa gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa ĩmwe nĩ gũkũmenyithia atĩ gĩthagathago kĩa gĩgatiba kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti cira-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, mũndũ ũmwe gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa mbathi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũingĩ wa Nyandarua kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mbũkũ nĩ ũndũ wa maya hamwe na mangĩ maingĩ. Rĩu tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro.
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Rekei tuthie mwe kwemwe tuthie tugathome maria mari ngatheti-inĩ citũ muthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Jeff, muri hamwe na Nyox. Nwageithio nĩ Njoroge. Muno Njoroge, good morning. Good morning to you. Karibu sana tuingire ngatheti-inĩ twambĩrĩrie na ya Taifa Leo na karatathi ka mbere karĩ na mbica ya President William Ruto oro ũndũ ũmwe na mũrũ wa nyina na Raila Amolo Odinga ũgwĩtwo Oburu Oginga. Rĩu augĩte Oburu aonya Ruto, rĩu kũratuĩka na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri, tutafanya kazi nao Kenya Kwanza hadi mwaka wa 2027 na iwapo watakuwa wamefanya kazi vizuri tutakubaliana, iwapo hawatafanya kazi vizuri tutatengana nao. Leo nĩ mũrũgamo wa kũrĩa kwa ODM ũrĩa marataria makauga atĩ ori mekũrutithania wĩra na thirikari ya William Ruto no angĩkorwo mwaka wa 2027 tũgĩthiĩ harĩa kũrĩkĩrĩria gĩthurano kĩambĩrĩrie o magakorwo magĩtua itua rĩao kũringana na ũrĩa marutĩte wĩra. Na rĩu no kũratuĩka atĩ no ũguo ona mũikari gĩtĩ kũrĩa thĩinĩ kana kũrĩa kwa ODM mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna onake noguo akoretwo akiuga ũhoro wa mwaka wa 2027. Tutigane na icio tuingire kũrĩa karatathi-inĩ ga kenda thima gũkũ gatagatĩ nĩ ndakora cia mũndũ ũgwĩtwo Ruko gũthomerwo nĩ DP no keturore cia karatathi ga kenda dondoza hapa na pale. Jombi atishiwa laana kuanika mpango wa kando wa babake. Mũndũrũme ũmwe nĩeritwo nĩ aratake kana arunake ndakagerie kũingĩrĩra ndũgũ ya ithe na mũirĩtu me ndũgũ. Arerirwo angĩka gĩko ta kĩu nĩ agũkorwo akĩnyitwo nĩ kĩrumi. Araugire we ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra kuona baba wao agĩka ciĩko itarĩ njega nĩ ekũmwanĩka. No arerwo atigane na ũhoro ũcio na ti itherũ aratigana naguo. Nake mũthuri ũcio rĩ nĩ athamire kwa mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩu nĩ gwaka ndeno akiuga mũtumia wake no kanitha na kũhoya Ngai. Vijana wararuana kila mmoja akidai mimba ya kidosho ni yake. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama itũra-inĩ rĩmwe anake erĩ makĩrũĩra mũirĩtu omwe akiuga atĩ mwana ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo agĩciarwo nĩ wake. Ĩndĩ mũirĩtu nĩ aramamakire na njĩra nene mũno, aramerire inyuĩ rĩrĩ gũtirĩ ithe wa mwana ũcio, marainũkire maigĩrĩire ndira ciande nĩ tondũ wa gũconoka. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily karauga atĩ bũrũri wa Kenya ndũnakuruhania kĩgĩna kuma kũrĩa kwa IMF thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa gũkorwo kĩambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja, tũkĩheranĩria maũndũ megiĩ magoti ma igũrũ oro ũndũ ũmwe na andũ amwe gũkorwo magĩbutwo wĩra na ningĩ thirikari gũkorwo ĩkĩnyihanyihia mahũthĩro mamwe. Ĩndĩ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2025-2026 kũrerĩkana megũkorwo magĩetha mbeca kuma kũrĩa kũrĩ World Bank. Mekwamba kũrũgamĩra gwa kahinda ka mĩaka 4 kuma mwaka wa 2025 nginya mwaka wa 2029. Ũhoro ũyũ ũrĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily no nĩ ũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Business Daily. Ndaigathe ngathĩti ĩyo nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwa CBK nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrora ũrĩa mbeca igũcenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Dola ya Amerika ĩkĩhinga mũthenya wa Friday yahingire na ciringi 129 na thendi igĩrĩ. Pound ya kũrĩa Ngeretha yahingire na ciringi 171 nayo euro ĩrĩ ciringi 145. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania kũrĩa kwa CBK na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mathogora mangĩ merũ. Reke twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard
mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. Page 1 irauga atia uhoro wigie pilot wa kuma guku Kenya. Page 1 ya gatheti ya The Standard idakora bisha ya mutwarithia wa ndege kuma guku bururi-ini wa Kenya areto George Nyamondi, na haha ni dakora hari na bisha ya mutino hanikite wa ndege, na ningi ni hari na bisha ya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto mari hamwe na mutongoria wa Mbuto Ndagani kuria bururi-ini wa Sudan etagwo Hamdan Dagalo. Dakora gatheti ikiuga ati hari mutwarithia wa ndege kuma guku Kenya ucio reto George Nyamondi uria kurerikana ati ni akuire hindi ya tharikira iria yatabanirio ni Mbuto kana ni mbirarũ kuria bururi-ini ucio wa Sudan kiwanja-ini kimwe kia ndege kiria gikoretwo uramati-ini wa Mbuto Ndagani ya RSF kuria bururi-ini ucio wa Sudan. Hihi niki giatuma mutwarithia wa ndege kuma Kenya oragirwo kuria bururi-ini wa Sudan na ningi oragirwo kambi-ini ya Mbuto Ndagani kuria bururi-ini ucio wa Sudan? Uhoro ucio tamburukitio wega karatathi-ini kana ka gatheti ino ya The Standard. Gatheti iroiga ati mutwarithia ucio wa ndege uretwo George Nyamondi akuire agitwarithia ndege yakuite merigo kiwanja-ini kiretwo Nyala Airport kuria gitaro-ini kana gicigo-ini kia Darfur. Mutwarithia ucio wa ndege ndakuire ari woiki, mari hamwe na Akenya angi thiini wa ndege ya Boeing 727 na kurerikana ati akuite matharaita agitwara kuri kambi ya Mbuto yo Ndagani ya RSF. Ni uhoro wake hakuona ati thutha wa gukua gwake mutwarithia ucio wa ndege George Nyamondi mari hamwe na andu aria makuire kuma Kenya macokire gutwarwo bururi-ini wa Chad nigetha miri yao ikorwo igitamburwo. Ni uhoro gatheti iroiga ni uhoro wa kumakania kuona gutiramenyekana kana hihi mutwarithia ucio wa ndege atumitwo ni thirikari ya Kenya kana hihi arandikitwo ni Mbuto yo Ndagani ya RSF kuma kuria bururi-ini ucio wa Sudan. Ririkana ati muthikiriria ukoretwo na bara gatagati-ini ka Mbuto Ndagani ya RSF oro ndumwe na mbirarũ cia bururi ucio wa Sudan iria ikoretwo igiathana bururi ucio wa Sudan. Na andu aria moe mutwarithia ucio wa ndege kuma kuria kaunti-ini ya Siaya maroiga arari mundu mwega, arari mundu mwinyihia na ararutaga wira wake na njira igwete. Iri ni ndakora haria maguru-ini ma gatheti no kana karatathi-ini gakana. Gatheti ikiuga ati gutiri kuramenyekana kana hihi ni thirikari ya Kenya mutumite atware matharaita macio, ona gutuika tukuririkana ati uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni erigite kuga ati thirikari ya Kenya niyo ikoretwo ikiheana uteithio wa kimatharaita kuhitukira thoguri ya kwendio kwa Gorodi iria Gachagua oigire ni gatagati-ini ga President William Ruto na mutongoria wa Mbuto yo Ndagani ya RSF kuria bururi-ini ucio wa Sudan. Uhoro ucio tamburukitio karatathi-ini kauga kana thie karatathi-ini ga gatano ndakora ni rugano rwa kieha muno rwigie murutani umwe aretwo Dennis Omondi. Dennis Omondi kurerikana ati acokire thukuru ari na ukuru wa miaka 30 na iri ari na nyoto wa gatuika murutani indi ona thutha wa guthoma na kurikia mathomo make na agicoka kunyitwo ni mutino wa kura maitho kindu mwaka-ini wa 2000. Murutani ucio kurerikana ati ona thengi ya guthoma gukorwo ena certificate ya KCPE, certificate ya KCSE oro ndumwe na degree, nginyagia umuthi murutani ucio ndari aheo TSC number ona thengi ya metungumania make maingi ma guthomera kuria Maseno University oro ndumwe na mathukuru mangi matiganite arutaga wira kuria kaunti-ini ya Mombasa. Ni ndarikia karatathi ga kana oro ndumwe na karatathi ga gatano Nyox. Ndaingira karatathi-ini ga kere guku nakuo ni cia muthenya wa gukungwira muthenya wa amami thiini wa thi, na ni kuri na maundu maingi muno mekikaga nigetha ritwa riu ria mami mundu etwo rimwe ni tuonaga ati tari uhoro wa kawaida, na ria tukungwira tukarigana
kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga. No rĩu nĩ kũrĩ na andũ matarĩirie ng'ano ciao cia gwĩtwo rĩtwa rĩa mami. Kũrĩ mweri wa Septemba mwaka wa 2021, Daisy Mitei wa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩ akinyire thibitarĩ-inĩ wa Moi Teachers and Referral Hospital na abataraiga kana agĩciria we endaga o kwĩgĩra kana. Arĩ no horeri mũingĩ nĩ tondũ karĩ kana gake gakerĩ, koguo nĩ augaga nĩ njũĩ ũrĩa mũtumia ũrĩa ũrakinya kũgĩa mwana aiguaga, na nĩkĩo etwarire. No akinya kuo nĩ akorire na thiũmwe ũrĩa wamwarĩri na akĩmũrora na tekũmwarĩria na gĩtĩo, akĩmwĩra inũke nĩ tondũ no ũkorwo nĩ atigĩtie mweri ũngĩ mũgima. No we nĩ agĩire guoya na akĩigua tu weta ihinda rĩake rĩrĩ kinyu, na nĩkuo acokire na akiuga we nĩ egũthiĩ na athiĩ hwainĩ aekwo ultrasound kana hũrwo mbica ya nda, akĩrwo mwana wake nĩ eyohete na mũkanda kana ũhoro wa kwĩyoha na mũkonyo ngingo, na agĩcoka akĩrwo ambe ainũke. No we akinya mũciĩ thutha wa kũigua riboti ĩyo, we nĩ augire aca, agĩcoka hwainĩ athiĩ akĩrwo nĩ egũthĩnjwo. No nĩ thutha wa gũikarĩrio kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ matekũmwarĩria na wendo, na nĩguo acokire rĩu agĩthiĩ agĩthĩnjwo, na akauga nĩ agĩkorirwo akĩgĩa na gĩtũmi gĩa gũkena. No ta maka hĩndĩ ĩyo akinya atĩ nĩ aiguaga heho mũno, na atĩ endirwo atĩ nĩ ndagĩtarĩ ũmwe, umevaa vitu mingi sana na umekuja kuzaa harakisha, atĩ nĩgetha atuĩke nĩ akĩrĩke kana nĩ athiĩ thieta. Nĩ arataria na akauga atĩ we akinya thieta nĩ akorire ndagĩtarĩ ũmwe warĩ na wendo mũingĩ mũno na akĩmwarĩria na akĩamba gũtũma nginya atige guoya. No arauga arĩa angĩ nĩ mamũtritire ũru mũno, atĩ ona uma thieta-rĩ hena thi wamwĩraga arũgame ona atarĩ aratiga gũkorwo akĩrĩ na ndawa icio cia thieta. Nĩ mathiĩte na mbere na gũtarĩria ona mũndũ ũgwĩtwo Betty Cheptoo wa ũkũrũ wa mĩaka 45 onake nĩ atarĩirie nĩ mũhũri wa biacara ũrĩa akoretwo agĩte ciana ciake ithatũ, na rĩu agagĩtuĩka atĩ maratarĩria ruo ũrĩa macemanagia namo. No karatathi-inĩ gaka ga gatatũ nĩ ndakora gũgĩtuĩka atĩ nĩ marageria gũtheria ũhoro wĩgiĩ maine arigitani arĩa makoragwo mahetwo wĩra wa kũgeithia atumia kũgĩa ciana, na ũgatuĩka atĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa kĩamatũma matuĩke nĩ marakorwo me very rough na makaria ũru, na magatuĩka matirarora arwaru na njĩra ĩgwete-rĩ, kũringana na Oriech ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta National Hospital rũhonge rwa ũgei wa twana mĩaka 12. Recho arauga maũndũ mamwe nĩ ũhoro wĩgiĩ maine mathaa moru ma wĩra, atĩ mũndagĩtarĩ agakorwo arutire wĩra mathaa maraihu mũno, no gũkorwo ena arwaru aingĩ, mũcara wake ndũrĩ kuo, ona ndarĩ na indo iria irabatarania nĩgetha gũteithĩrĩria atumia aya, ona ndakoragwo nginyagia we mwenyewe arĩ na gĩkeno akĩruta wĩra, na nĩkĩo makoragwo na marakara marĩa maitũrũragĩra atumia aya. No nĩ kũragĩtuĩka nake Mary Nguru ũrĩa nake nĩ wa kũrĩa thibitarĩ wa Nairobi Hospital arauga atumia aingĩ kũrĩa icagi-inĩ nao nĩ magaga ũhoro wa ũrigiti ũrĩa ũbataranĩtie nĩgetha kũgĩa na ũrigiti wa kũgĩa twana wega. Nĩ arauga atĩ tarĩ no ũkore mũtumia ũmwe ũtaramu wa kũithania twana aratungatĩra atumia megũkinya o 200. Rĩu akoria atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa gũkĩheo ũteithio mwega mũkinyanĩru angĩkorwo mũtumia ũyũ ũmwe nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ andũ aya othe? Kũrĩa kwa Betting Control and Licensing Board nĩ megũkorwo makĩhinga TV 23 iria iregete gũkorwo ikĩrũmĩrĩra watho wĩgiĩ ciothi cia kamarĩ iria kũrerĩkana inyamarĩtie a Kenya aingĩ. Page 4 nĩ tũgũthomeirwo nĩ Ng'ang'ana. Page 5 dauma hau nĩ ciĩgiĩ Natembeya gũcenjia mũrũgamo wake igũrũ rĩgiĩ gũkĩrĩra Wetangula, ũndũ ũmwe na Musalia Mudavadi. Araugire tondũ maya gũkorwo andũ aya nĩ maragerera mahinda maritũ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, ngũreka maikare o ũrĩa mendaga. Rĩu kuoyanwo kwa makurutu ma maabitha borithi nĩ megũkorwo makĩingĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa National Police Service Commission etagwo Peter Lelei arerĩkana nĩ arakinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya maũndũ megiĩ cohesion, na kũratuĩka rĩu gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩoyagwo ũrĩa maroyagwo tene, andũ othe marĩoyagwo kũgerera mĩtambo-inĩ kana kũrĩa gũgwĩtwo website-inĩ, na kũrerĩkana andũ arĩa aingĩ moetwo kũrĩa kwa maabitha borithi nĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin marĩ 20,834 magacokererwo nĩ Agĩkũyũ na 17,332, Baluya marĩ na andũ 8,000 na Jaruo 8,000, Ikamba 8,000, Gĩthii 6,000, Meru 5,000, Shumari 4,000, Maathai 2,000, Turkana 1,000, Embu 1,000, Giriama 1,000, Teso 1,000, Borana 1,000, Taita 1,000 na Digo 1,000. Andũ arĩa marerĩkana aingĩ mũno nĩ Agĩkũyũ oro ũndũ ũmwe na rũrĩrĩ rwa Kalenjin.
ciĩgiĩ kũhĩtũkio gwa kamĩtĩ ya IEBC rĩu bunge nĩwe gũkorwo ĩmũrĩkĩtwo cia hau karatathi-inĩ ga kanana, na ndĩrauga ũguo nĩgetha ndũgamĩre kũrĩa gwa Katun ndakora mũthuri wĩ haha ũtarĩ mũraya mũno nekĩrĩte marangi ma kĩama kĩa UDA. Ũyũ nĩ Abraham Kithure Kindiki, Deputy President, na harĩa thĩ harĩ na mũgeka warĩtwo wĩtagwo legitimacy kana gwĩtĩkĩrĩka, na nĩ araria mũthuri ũyũ arauga atĩa ng'ang'a nĩgetha nake nyoka bia twĩre kabuku karauga atĩa. Arauga niĩ ndĩ kũrĩa ngiraundi andũ morio marauga no niĩ, ũguo nĩ kuga atĩ niĩ mũnini wa president ũrĩa wĩikarĩire gĩturwa na merĩ. Aya kau nĩ gatwĩ karauga ũguo nĩ kaguiko anja kauga okay. Tuingire katathi ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation hena mbica ya William Ruto ethũĩte nderu mũno, no haha mwena-inĩ nĩ hakĩrĩ na mbica ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ya Raila Amolo Odinga, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa maratuĩka atĩ acemanĩtie namo thĩinĩ wa wathani wake, atĩ arauma kũrũga kuma thĩna-inĩ ũmwe agatonya thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ, na aratonya na magũrũ make merĩ. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ kuma rĩrĩa oire obici mwaka wa 2022 nĩ acemanĩtie na maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩ maritũ mũno. Kwa mũhiano ũhoro wĩgĩmaine mawatho magoti merũ nĩ makoretwo mareganĩtwo namo, ona budget igatuĩka atĩ ndĩraamũkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ndakora ũhoro wa kũreganwo na ũhoro wa nominees arĩa marendekithĩtio kũrĩa kwa IEBC, ona rũkũngũ rũtarĩ rũragwa rĩu already nĩ kũgĩte na ciũria nyingĩ mũno iria irorio. Nĩ gũkoretwo na mbara kana ndũgamano gatagatĩ gake na governors arĩa makoretwo makiuga atĩ matiramũkĩra mbeca hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, no na kĩgĩna kĩrĩa maigĩirwo kando gatuĩka gĩtiraigana, na kwoguo magakorwo makiuga ona no mekwenda gũkorwo makĩrũgamia motungata nĩ tondũ wa mbeca ici kũnyihia. Ũhoro wĩgĩmaine Raila Amolo Odinga gũkorwo atĩ ndarĩ na mũrũgamo mwega wa kũnyitĩrĩra President William Ruto, ena mothiũ merĩ, mwena nĩ araria na mwena ũyũ ũngĩ nĩ araria. Ũhoro wĩgĩmaine ũregani gwata ũhoro wa thirikari ĩrĩa twĩtaga broad based, gwatuĩka kũu thĩinĩ kwĩna barara nyingĩ mũno. Ũhoro wĩgĩmaine kweheria kĩruru gĩa president ũrarĩ hau kabere kĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no araiguĩka na andũ magakorwo no maramũringithania nake. Ũhoro wa Gachagua kũrĩa wa Munyoro kĩrĩma-inĩ gũtuĩka atĩ nake nĩ atongoretie mũregano mũnene mũno, ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahutĩtie thirikari ya William Ruto na njĩra nene. Nĩ gũkoretwo na macira maingĩ mũno matwarĩtwo magoti-inĩ marĩa makoretwo matekũhĩtũka, na ũgatuĩka nĩ maramũritũhĩra. Ũhoro wa mũingĩ gũkorwo makĩnyũrũria na kũregana na ũruti wĩra wa ma-CSS makiuga ndũkinyanĩirie ikĩro. Ũhoro wa ciĩranĩro nyingĩ mũno kũrĩ hasara citahingĩte na gwata kĩrĩa gĩturĩte Akenya makĩria. Kũratuĩka atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge ũgwĩtwo Were aroragirwo, arĩa maramũragire nĩ mararũmĩrĩrwo na maraikio ngororerua mũno gũkĩringithanio na makinya marĩa moirwo rĩrĩa kwagĩire na njũragano cia Gen Z. Ciĩgiĩ ũrĩa mathukuru ma mũingĩ makoretwo magĩtia ciari gatagatĩ ga ciringi 40,000 nginya ciringi 100,000 nĩ hithũrĩtie waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ arutani anene makĩenda gũkorwo magĩtia kana makĩenda gũkorwo makĩoya arutwo erũ thĩinĩ wa mathukuru ma mũingĩ. Cikaratathi-inĩ ga kerĩ gĩcagi kĩa Arĩmi Village nĩ kĩracakaya ikuũ cia andũ 9 gatagatĩ-inĩ ka andũ 12 arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa Arĩmi Black Spot kũrĩa Elbagon Njoro mũthenya wa kana ũtukũ, mũthenya ũrĩa rori yagũthanire na ngari ya andũ 14 ĩkuĩte andũ 12. Mũndũ ũrĩa ũkũhutĩtio na njĩra nene mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles Mwaura ũrĩa ũkoretwo agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũriũ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 aretagwo Nixon Bano, ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 kũrĩa Elbagon District Education Secondary School. Arakorirwo aingatĩtwo kana akoretwo aingatwo thukuru na ndakorirwo agĩkinya mũciĩ. Ciĩkaratathi-inĩ kau ga gatatũ. Nĩ ndarĩkia ndeto icio, ngwendaga tũrũgamĩre nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa mahana, tũthomere karatathi ga gatandatũ na njĩra nguhĩ na ka mũgwanja ng'ang'a nĩgetha tũthiĩ gatuni-inĩ. Karatathi ga gatandatũ nĩ wakorwo wacihutia cikonainie na kambuni cia ũthithia wa tũmarĩ, kũrĩa ndakora ambunge makiuga atĩ athakithia kana ene kambuni icio cia ũthakithia wa tũmarĩ nĩ makoretwo magĩthemana na ũrĩhi wa magoti itambũrũkĩtio hau karatathi-inĩ kau ga gatandatũ. Ka mũgwanja nĩ ciĩgiĩ kuongerereka kwa mathogora ma gasi ya kũruga, kũratuĩka atĩ rĩu mũtũngi wa
kiro 13 ri uri ciringi 3,200 no kuratuika atiriri andu aria makoragwo magithondeka ngasi iyo ri ni manyihitie mathogora ona gutuika endia mathiete na mbere na kuongerera mathogora. Haya basi nyokafi ega 13 nige gutuhutia ithothe ni tondu ni uhoro wa mbeca kigina kiria gitumagwo mathukuru-ini maitu twitaga capitation funds ni twakinya nyumba ino ina rori rwa thirikari ina kirauni no riu ni twagiuka he murutwo wi ha mwana wakwa wa urio ni okana bagi na rura na uniform na ni hariirie muno ni tondu arenda guthie githomo no mundu gwitwo ng'ang'ari niki guku tuoka kugira kigina kia guteithia kuri ya mathukuru kieka goko kuhana gacumuni karia gakworia Vatikani na murutwo uyu etereire mbeca ciumeri atanyite cumuni-ini he kuma ndogo njeru hoima ndogo njiru uguo ni kuga atiriri tutire turagia na pope na njira huthu ni kuga atiriri mbeca gutire. Haya tukinyia ngatheti hau muthikiriria iria itirihite ni horo wigie timu cia Kenya gukorwo ikiingira thiini wa mahenya kuria China mahenya-ini ma 4x400 na tugithio na mbere muthikiriria kuri na mwaki munene muno haria Latema Odeon hari nyumba koragwo hau icoretwo kana ina marangi ma Safaricom hau thutha wayo ni hari nyumba irahia kuria Latema Odeon kuri na nyumba irahia uguo fire brigade mateithiririe mwena ucio ni thaa 1 itigaritie ndagika 8. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi amukira ngeithi nyitete muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twi guku Kirinyaga na ni guku Githioro nayo Githioro Kirinyaga Central na guku tikoraihu na town ya Kirugoya. Guku nikuo turi mugunda-ini umwe mugunda urimitwo ng'ombe na reke njitikire ona thiini wa Kenya ti andu aingi mangirima ng'ombe ta mugunda uyu mwene kwa kiamukira muthigi wa urimi ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wao. Njitago Thomas Kenyua guku ni area Githioro Kirinyaga Central na turimaga ng'ombe cia iria dairy farm ino itagwo Uzuri Dairy Farm. Mugunda uyu witagwo Uzuri Dairy Farm noyo ni mugunda watwire itua na itua ria kurima. Kenyua mwanjiriirie ri na mwanjiriirie atia? Uzuri Dairy Farm twamiambiriirie 2007 mwico-ini hingo ino ya kithurano kia mwico kia Kibaki twina kioneki gia kuruta average ya rita kindu 100 koguo twanjiririe na ng'ombe 5 ndevokete ni nguruta kuma kwi ng'ombe rita 20 ria twanjiriirie ni ndathire ngiamba gwetha ng'ombe ici nguru guku tucietaga migoma igiuka ngine mbegu ngianjiriria kubreed kuma hau challenge ira twakorirwo nayo tutari twibangite uhoro wa mahuti ora twathire na mbere ng'ombe ikiongererekaga igiciaranaga twonire ti sustainable gukoragwo tukigura mahuti tukianjiriria uhoro wa kuhandaga mbembe cia silage na tondu guku gwitu guti migunda iyo minene guku Kirinyaga Central koguo ndaikurukire na guku Mwea tukianjiriria gukombora migunda kuu twakorwo nikuo tuhandaga mbembe citu cia silage cia kinya stage ira ku harvest tukatinangia silage iyo kuu mugunda tukamisto in the bunkers ira twakite na riu ni hotaga kuiga silage kindu ya guthie mieri 6 koguo ni etagiriria kimera giki kingi gikinyanga korwo ndirona yetigarite. Mwene mugunda uyu ni araririkana na akaririkana na njira njega ati manjiriirie mwaka wa 2007 na hindi iyo niguo githurano kia muico gia gucagura President Mwai Kibaki giekagwo. Ndiui we
ungiririkana atia riria twathuraga President Uhuru Kenyatta kana hi William Ruto niguo wanjie gwitara ukinyukitie ha. Hindi iyo togwa twira anjiriirie na ng'ombe 5 na enda kurutaga lita 100 o muthenya o muthenya. Hindi ria kinyirie lita 100 niguo hingurire nderi yake Kirugoya Town na etagwo Uzuri Dairies, na wona hingura akiona iria nirendeka muno na ni undu wa gitumi kiu akianjia kuongerera ng'ombe. Reke tuigue kuma hau. Ingo ndonire iria niriongerereka ni akinya kindu lita 100 ngiciria no hingure handu wa kwendagiria iria riu. Uguo hingurite demand ya iria thie na mbere na kuongerereka, ona cio ng'ombe ngiongerera githio na mbere ku breed. O ng'ombe iria ndina cio ngima cia gukamwo ni ta ng'ombe kindu 50 na kindu, ni irahota kune lita 1,200 average. Iria ndakama ndwaraga milk bar itu ira ikirugwa ya town ita Uzuri milk bar, na riu ringi ngatwara cooperative itu itagwo Kirima. Rira twaraga Uzuri ndithondekagwo mara na yogurt, riu ringi fresh milk, na twendagia mara average price ya 120 na yogurt 140 per liter. Na rira twara Kirima tuguragiro na shilingi 50 per liter. Ati thoko ya iria iongerereka niguo athiete na mbere akiongagirira, na riu ni akinyite handu agakinyia lita 1,200 o muthenya. Mundu umwe lita 1,200. Ndiroiga uguo ngimenyaga ni kuri mundu ureithagia ng'ombe no atwaraga iria na gatoo karia kanini. Ona ningi no njui hari ungi ati ni areithagia ng'ombe no riake nginya ritiumaga mucii no rikuirwo ni neighbor. No Uzuri Dairy Farm manjiriirie na ng'ombe 5 niguo makinye iria lita 100 na riu mena lita 1,200. Bwana Kenyua, mwina ng'ombe mithemba iriku? Ng'ombe ciakwa iria majority ni Frisian no ni ndukanitie na Jerseys, a few Jerseys, wina Ashers, na riu ni ndirathie ngibreedaga ng'ombe cietagwo Brown Swiss. Gitumi gia gwiciria uhoro wa gukorwo ndukanitie ng'ombe oguo ni iria riakwa rikorwo ri na patafati nyingi. Sample iria tuneagwo kura gwa cooperative itu Kirima ni tuonagia iria riakwa ni na patafati ya around 4.3%. Ng'ombe ria na iria riingiri kwira kuhe ta iria rigana atia? Ng'ombe ria ina iria ringi yakwa currently ni around 38 liters per day, no na average drone irakinya around 21 liters per day. Ingo yo ni ira kwina cio citigetie hanini cithie dry una cio ciracirire hurite average yo goka around 21 liters per cow. Bwana Kenyua, wira wa ng'ombe ri ni mwega? Wira wa ng'ombe ni mwega. Kindu kimwe ndiyuga uhoro wa ng'ombe umineaga kira wamine igakune muthenya ucio, profit yaku umimenyaga muthenya ucio. Kindu kingi ng'ombe ni irakune maciaro ta tucau tuu ni uhotaga kwendia ya mbirindi gatuika mori ukane mbegu ukendia inka veifa ciara tutegwa ni twendagia tutegwa tuu andu ni moka makabuku guku famu-ini tutegwa twa mieri 3 twamenya kuria mahuti mundu athie agabate ni enderie butchers. Ni tukorogo na thumu niguo tutwaraga migundi-ini ira twina tukomborete tukahota kuruta silage quality njega na nyingi. Riu ni turamenya tondu riu tuthie tubreedete ni tukinyetie nyingi pedigree status, ni turi hota kwenderia arĩithia arĩa angĩ ng'ombe ibreedĩtwo wega cina history yayo na record njega, atĩ ũrĩa twenderia nĩ guarantee ng'ombe ĩrĩa twamenderia ĩgũkorwo ĩna production ĩtagetetwo ĩkinye ona. Bwana Kenyua, rĩu ta Uzuri Dairy Farm rĩ urona murorete ha? Within 1 year ni twagĩrĩirwo gũkorwo iria rĩrĩ ritũ tũgĩrĩ produce rĩothe within the farm, tukandi value rĩothe rĩgatuĩka yogurt na mara, tugacoka tugathondeka kindu gigwitwo cheese na kindu gigwitwo nji. Atuika uguo ni tuguhota gukorwo tuonete profit nene kuma urimi. Igua haha kioneki kia mwanya ati mwaka umwe uguka ni magukorwo riu maumite haha na marithondekaga indo cia bata na indo cia mbia nyingi na indo iria twetaga high value, indo ta cheese na indo iria ingi. Igua kioneki giki oro ringi within 1 year ni twagĩrĩirwo gukorwo iria rĩrĩ ritũ tũgĩrĩ produce rĩothe within the farm, tukandi value rĩothe rĩgatuĩka yogurt na mara, tugacoka tugathondeka kindu gigwitwo cheese na kindu gigwitwo nji. Atuika uguo ni tuguhota gukorwo tuonete profit nene kuma urimi. Ni ha ni wega njuge ungigatua gutuika ni wanjia wira korwo na kioneki na
kaingĩ wahota gũkinya handũ ũkore nĩ ũrahetũka kĩoneki, no ũngĩkorwo ta rĩu nĩ ũrutaga wĩra na nĩ ũrĩmaga kĩndũ ta ng'ombe na nĩ gũkĩe gũtuke nĩma wahota gũgakorererwo nĩ nduma ũkĩrĩ oro hau na hau ndikuongerera. No nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa mũgũnda ũyũ, ĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Bwana Kĩnyua na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gĩthioro, nayo Gĩthioro ĩ Kĩrĩnyaga, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekĩrwo miri wĩra ĩrayagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Nakuo gũkũ nĩ kwa Inooro FM, tabarĩra ya kũhagaria. Inooro Rũcinĩ. Kenya gũtarĩria matanya mao harĩ kamĩtĩ njerũ ya IEBC ĩrĩa yerekeire kũmbwo mũndũ ũmwe gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa mbathi kũrĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũingĩ wa Nyandarua kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mbũkũ kana thungura. Kaũndũ ka mbere gegwĩkania atĩ commission ĩno no nginya ĩtigĩrĩre atĩ itĩ icio nimekirie kithurano kia by elections. Nyina wa mwana uyu ni atũrĩte na kĩeba kĩingĩ mũno, o nginyanagia agakinyĩtwo na point gũkaĩra thirikari. Ndagĩkĩano thirikari takorwo no igue no ĩte andũ arĩa metagwo diverse moka maingĩre. Niĩ ũrĩa ndona nĩrona mũndũ motete muoyo wake na harĩa angĩ maringangwo. Ambulance nĩ ciagĩria kũ respond na ihenya na thigari citũ taguo. Harĩ rita ĩmwe ya mathugumo wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra rita 2 cia maĩ nĩguo mũmera waku ndũkahĩa nĩ acidity ya mathugumo na nĩ kĩndũ very healthy. Nĩngĩenda kũhoya thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ andũ nĩ mararuta tax ya kũigana, nĩ mahote kũhe ama MP mbeca na abunge nĩgetha tũhote gũcenjerio environment. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũikarĩri igĩtĩ hamwe na makamĩcina amũre kamĩtĩ-inĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC metereirwo nĩ kĩhĩri kĩa mawĩra. Wona mbunge ya bũrũri yakindĩra wamũrani wao kamĩtĩ ĩyo njerũ ĩtanyĩtwo kwamba gũtabania ithurano nini icigo-inĩ cia ũmbunge cia mbere ya rũgongo kũrĩa Maraba kaunti-inĩ ya Kakamega, Kasipul hamwe na gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Baringo. Kamĩtĩ ĩyo ningĩ no ĩtanyĩtwo kũheana mwerekera wĩgiĩ gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, mĩhang'o ĩrĩa ĩcereirwo na mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ kũhinga rĩu. Erastus Edung Ethekon wendekithirio gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo, nao Moses Alutalala Muhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nuru Hassan, Francis Odhiambo, Fahima Arafat Abdalla na Anne Nderitu makĩamũrwo nĩ President William Ruto ta makamĩcina. Mwandĩki witũ Thauri wa Mbogo agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno.
thutha wa bunge ya bũrũri gũthũrima wagĩrĩru wa arĩa mendekithĩtio gũtuĩka commissioners a kamĩtĩ ya IEBC na thutha ũcio kũhĩtithio ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte gĩthurano kĩnene kĩhanĩke. Commission ĩno ĩgũkorwo na kĩbarũa kĩnene gĩa gũtabania wa mbere arĩ kũharĩrĩria ithurano nini thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge, kũrũmĩrĩra kwamũrwo wa ambunge amwe ndundu-inĩ ya maminista o hamwe na angĩ gũkorwo mahurũkĩte. Ũyũ nĩ wakiri Ndegwa Njirũ. Kwĩna itĩ cia mbunge andũ marĩkĩtie gũkua na kwĩna itĩ cia MCA onao marĩkanĩte na gũkua. Koguo kaũndũ ka mbere gegwĩkĩka nĩ atĩ commission ĩno no nginya ĩtigĩrĩre atĩ itĩ icio nĩmekirie kĩthurano kĩa by elections nĩgetha itĩ icio andũ makuĩte ibote kũgĩa na andũ arĩa mangĩbota kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa mbunge. Wakiri wa Home Gĩkonyo akiuga no nginyagia kamĩtĩ ĩno ĩmũrĩke ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, wandĩkithia wa aikia a kura o hamwe na kweheria arĩa makuĩte thĩinĩ wa register ya aikia a kura. Mena wĩra mũritũ ũrĩa magũkorwo makĩruta tondũ ihinda rĩa kwandĩkithia andũ ta aikia a kura no rĩthiĩte matukũ mathiathiĩte. Nĩ magĩrĩirwo gũthondeka register ĩngĩ ya aikia a kura ona kweheria marĩtwa ma andũ arĩa makuĩte kuma register ĩrĩa ĩrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Na wacũthĩria ningĩ rĩngĩ nĩ magĩrĩirwo gwĩkithia kĩndũ gĩtagwo voters registration, na ningĩ no megwĩkithia kĩndũ gĩtagwo verification of the voters register. Nĩ megũkorwo magĩprocure election materials, nicio ballot papers na iria cingĩ election supporting equipments na infrastructures. Oho makiuga wĩra wa kũharĩrĩria gĩthurano gĩũkĩte ũbatiĩ kwambĩrĩria thutha wa kamĩtĩ ĩno njerũ kũingĩra wabici, ona gũtuĩka wakiri Ndegwa Njirũ nĩ ekĩrĩte nganja wĩyathi wa arĩa mamũrĩtwo gũtongoria kamĩtĩ ĩno. Kũrora mĩhaka kerĩ marĩtwa ma icunjĩ cia mbunge na mĩhaka yacio na gũthondeka icigo ingĩ angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire nĩ icerere, tondũ mĩaka 12 kuma rĩrĩa mĩhaka ĩrĩa ũkarorwo yathirire mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno irorua kana andũ aya nĩ magakorwo mena wĩigĩrĩrĩki wa independence ĩrĩa ĩrendekana kana wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũrendekana wa IEBC. Tuĩka atĩ nĩ makĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa andũ marongoreirie ũrĩa ũngĩbota gwĩkithia kĩthurano kĩa bũrũri wa Kenya na gũtikagĩe na ngũĩ, arĩa mangĩbota gwĩkithia kĩthurano gĩa Kenya na andũ mothe metikanie na maumĩrĩra ma kĩthurano kĩu. Icigo cia ũmbunge iria itanyĩtwo gũtabanio ithurano nini nĩ hamwe na Mbere North wa mũmbunge wa gũkũ Joyfrey Ruko, Kwamũta Minister, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ugunja, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasipul, Marava, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Banisa na gĩturwa gĩa Senator wa Baringo hamwe na iturwa ingĩ cia MCAs. Handũ-inĩ Hainoru FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Bũrũri ũgwati-inĩ kana ũrĩ ũgwati-inĩ wa gwĩkora gĩthagathago-inĩ gĩa gĩgatiba kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti cira-inĩ wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, na mawakiri monekete kũheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana bũrũri wĩna nini rĩa president, kĩũria kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũcokio nĩ igoti rĩa Supreme. Ĩndĩ athiriti ya Gachagua marenda acokio wabici-inĩ makiuga kĩwatho nĩwe mũnini wa president, mwerekera ũrĩa wagithĩtio kĩene nĩ mwaho wa thirikari. Igoti rĩa gũcokia macira riko nĩrĩo rĩraheire cira wa Gachagua mũruruma mwerũ thutha wa gũteanĩra ikinya rĩa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mbete Mwiru rĩa kũmba ndũndi ya acirithania atatũ arĩa mathikagĩrĩria cira ũcio. Sam Njuguna nake agĩtambũrũkia riboti ĩno. Ndereti ĩgiĩ itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko gũkinyĩrĩria mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu ndarĩ na ũigĩrĩrĩki oro wothe wa kĩwatho kũmba ndundu ya acirithania atatũ agũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua. Ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a o mwaho wa ũteti, ũgĩtaũra itua rĩrĩ kũringana na ũrĩa ũrakenia muonere wao wa kĩũteti. Athiriti a Gachagua magĩkinyĩria watho rĩu nĩ ũkũranĩte Gachagua ndahagũrirwo kĩwatho. James Gakuya nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo. Igoti rĩugire na mũgambo mũnene atĩ gũtirĩ kĩndũ, igoti watho nĩ watho. Rĩkauga ofici ũcio wĩkwo mahinda make mahĩtũkĩre mahinda no kuma kũrĩ ofici na ndigĩcie kĩndũ tũkwarĩrĩria. Uge wa Gakuya ũkĩamũkĩrwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa. You are illegitimately in office. You are illegally in office. You are therefore an illegitimate deputy president. Do the honorable thing, Professor Kindiki, and resign. Kũringana na mũmbunge wa tene wa Nyeri taũni Ngunjiri wa Mbogo, mwerekero ũyũ waya kũhingũra mweke
mũtongoria wa ngucanio ndaya ya kĩwatho igoti-inĩ. Supreme Court ĩngiuga panel yarĩ njega rĩ nĩ kwahĩtana, ĩngiuga panel yarĩ njega rĩ tuoke tucoke twanjie gũbua hangĩkorwo yarĩ njega rĩ andũ manjie gũcira cira ũcio wa inuke kanda kainuke nĩ mageka atĩa High Court inuke High Court yuge nĩ inuke ũndũ wa appeal athiĩ Supreme Court of Appeal ũgenda kainuke tuthiĩ Supreme mwako ngembea uthire mwako uthire. Ĩndĩ mwaho wa Kenya Kwanza ũkiuga maya nĩ maĩ marĩ rũĩ na nĩ marĩkĩtie gũtherera. Kĩmani Ichung'wa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kenango Kwenya Thuku. Deputy President wa Kenya ni wa hapa Mount Kenya, anaitwa Professor Kithure. Ona munini wa President Professor Kithure Kindiki akiagithia mĩario ya ang'etheri yake kĩene. Kwa sababu nimesikia kuna viongozi wanaenda kila mahali wanaeneza siasa za bure, na tunawaambia kutoka sasa hakuna nafasi ya kuleta siasa ya uchochezi na chuki kwa wananchi. No munini wa President kĩwatho ũyũ arĩ nĩ wakiri Wahome Gĩkonyo. Apiro ĩrĩa mangĩcokia ĩngĩthiĩ kore Martha Koome, na tondũ Philomena Mwilu nĩ wa mathurĩte rĩ ndangĩcira cira ũcio tondũ nĩ interested party, tondũ itua rĩake rĩracindirĩrwo kana nĩekĩte wega kana ndekĩte wega. Rĩu gĩagwetererwo kuona nĩ mwerekera wa kĩwatho wa gũtuithania gĩthagathago kĩa munini wa President kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Toingire Nyeri kuria mundu umwe ni arakuire hwaini wa ira na angĩ maragurara kũrũmĩrĩra mũtino wa mbathi itũra-inĩ rĩa Juakari gĩcigo-inĩ gĩa Tetu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na arĩa mareyoneire mũtino ũcio moigĩte mbathi ĩyo ĩrainaga gĩthioro ĩndĩ ĩrate mwerekera na kũgaragara maita maigana ũna. Andũ arĩa maragurarire maraguthũkĩrio thibitarĩ-inĩ wa Nyeri Referral Kamĩcina wa Nyeri Ronald Mawiwawi akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa mũtino ũcio kũrerĩkana mbathi ĩyo ĩrakuĩte mbeũ njĩthĩ maumĩte gũkũ Nairobi na marathiĩte mwena ũcio kwĩyonera ũthaka wa irurumo cia Zaina. Njĩtagwo Samuel Mathenge kuma Ihũrũrũ mwena wa Tetu, ũrĩa twĩna kĩeha hwainĩ wa ũmũthĩ kuma mathaa-inĩ ma thaa 2:30 harĩa mbathi ya kuma Nairobi yate mwerekera yakora handũ hetagwo Juakari ĩgĩthiĩ kũhũra gĩthioro kĩhaha, ngwĩciria ndereba nĩ control ate yaringa karabati ĩrĩ haha gĩthioro-inĩ, ndĩreciria hau niho yonera mũtino na nĩ haronania harĩ andũ harĩ ũrĩa ndona nĩrona mũndũ mwotete muoyo wake na harĩa angĩ maringangwo na kĩrĩa ambulance nĩ ciageria kũrespond na ihenya, na thigari citũ taguo nĩ mageria andũ nĩ twamahe first aid, arĩa mahota gũtwarwo thibitarĩ nĩ matwarwo kũrĩ aingĩ mũno. Rĩu nĩ riboti ya mwandĩki witũ Theuri wa Mbogoto Ingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Ngũrũbani gĩcigo-inĩ kĩa Mwea ũrenda thirikari kũmateithia na ethambĩri nĩguo gũcarania na mwĩrĩ wa kamwana karĩa kagũire rũĩ-inĩ rwa Thiba kiumia-inĩ gĩthiru. Nyina wa kamwana kau Elizabeth Mwikali oigĩte arĩcokwo nĩ thayũ wona mwĩrĩ wa mũriũ wake wonekana nĩguo ũhurũkio na njĩra ya gĩtĩo. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno ya kĩeha. Nyina wa mwana ũyũ nĩ atũrĩte na kĩeba kĩingĩ mũno, o nginyanagia agakinyĩtwo na point gũkaĩra thirikari. Ndagĩkeno thirikari tako no igue no ĩte andũ arĩa metagwo divers moka maingĩre marore mwana ũyũ ruti ĩno kuma bangi kĩa Manyeki no akorwo abatĩrĩte gũkũ mabuti-inĩ maya rũtere-inĩ rwa rũĩ rũrũ. Mũingĩ wa taũni ĩno ya Ngũrũbani na matũra marĩa marigicĩirie na marĩa matũrĩte thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thiba magĩethana na kamwana ka mĩaka 10 na karĩa gakorirwo agĩthererio nĩ rũĩ rũrũ kiumia kĩmwe gĩthiru. Tanjeni Wangari wa Ngogo wa Rosa rĩu rũĩ rũrũ mwana oririo Friday rwona thaa ici tũtirĩ tũrarĩa na tũkirio kĩro. Nyina wa mwana ũrĩa ũĩkaine ta Elizabeth Mwikali ũrĩa umĩte mwena wa Maisha Kamili nĩ ugĩte nĩ akoretwo akĩvĩtũkĩra mavinda maritũ kuma rĩrĩa akorirwo akĩmenyithio nĩ ciana iria makoragwo rĩngĩ makĩrwo nacio thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngũrũbani. Mwana wake nĩ athereretio nĩ maĩ. Kuma Friday nginya ũmũthĩ ndirĩ ndĩramona, na ũmũthĩ nĩ anina wiki ng'ima ndũrĩte ndĩmwethete taũni akaga. Rĩu kamwana karĩa marĩ nako nĩko gokire kũnjĩra na tũgĩthiĩ nako nginya borithi tũgĩthitanga. Mwana nĩko kambĩrĩirie gwĩthamba kau nĩko gwĩthambĩra kaka gakwa nako kaingĩra rĩrĩa kaingĩrio noko kathirĩkĩirio barĩa kathirĩkĩirio. Rĩu kathi gwĩtana harĩa getire andũ arĩa getire harĩa kahiũka gĩkĩmera aca bandũ bau nĩ bariku mũno bakona irima batengiumĩra ndũĩ rekei akathambarara nĩ mũkamuonera bandũ barĩkũ kumanya na hau nĩ ndirĩga kuona mwana rĩngĩ. Ira tũratindĩo nako gũkũ na ithuĩ twatindĩo nako gũkũ
mwingi wa tauni ino ya Nguruva na matura mara marigicirie na uria turite thiini wa rũĩ rwa Thiva ugiethana na mwĩrĩ wa kamwana gaka ni ugite ni ukwenda uteithio munene nigetha mwĩrĩ wa kamwana gaka ukorwo ukionekana na nyina wake nigetha vote gwathika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nitukoretwo tuone ibinda iritu muno nginya tugakinywa na point ya kuria thirikari gukaira thirikari yukaingirire tondu rũĩ rũrũ mabinda marĩa ũraigua ni kũrura ni rũiyũraga na rũiyũra ciana ici especially iria cikorwo kũrĩa street-inĩ tauni nĩ ciokaga kwĩthambĩra bandũ aba na mabinda marĩa cioka kwĩthambĩra mwana ũrĩa ni mwana atindirũka tarĩu for example mwana ta ũyũ nĩ gũtindirũka aratindirũkire ndagĩka muthia tũraigua nĩ ora mothe tũrogũkũ na niĩ kuma bĩndĩ ndirĩ ndabinga ritho rĩakwa kana kũrĩa kana kũnyua na ndĩna kana kanini ke nyũmba ngoragwo maica kamini rĩu niĩ ndĩrenda ũteithio wa gũka kũrũithĩria nĩgetha tume rũĩ. Ngĩribotera Noro FM kuma thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thiva taũni ĩno ya Nguruva nĩ Mwea kaunti ya Kirinyaga ĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Noro rũcinĩ Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe tũgũtirihĩra Nyandarua kũrĩa atongoria a ikundi cia andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia gĩkoroni kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matanyĩtwo gũcemania na mũnini wa president Professor Kithure Kindiki mũthenya wa rũciũ ofici-inĩ yake Karen gũkũ Nairobi. Gĩikaro kĩu gĩtanĩtwo na muoroto wa gũkwamũra mũtaratara wa kũheana taitũ cia icagi icio. Kindiki aheanire gĩathĩ kĩa mũcemanio ũcio mũthenya wa Aramithi kiumia gĩthiru rĩrĩa acerete kũrĩa mwena wa Mawingu gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩ rĩtorĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Munini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki aheanire gĩathĩ kĩa mũcemanio wa rũciũ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Mawingu Kipipiri mũthenya wa Aramithi kũrĩa minister wa mĩgũnda Alice Wahome na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ onao matanyĩtwo gũgekinyia. Wazee wamesema colonial villages ikiwemo Mawingu hapa village haitatoka. Nimeitana mkutano watu kutoka hapa Nyandarua wakuje pale Karen. Nimeita waziri na PS wa ardhi. Wakati tunatoka Karen siku ya Jumanne tarehe 13 tutatoka hapo na jawabu na program ya kumaliza title deeds. Makiria maicagi 15 cia gĩkoroni nĩcio cirĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na kwa ihinda iraya aikari akuo o hamwe na atongoria makoretwo magĩthingata thirikari kuheana title deeds cia kuo. Sisi watu wa Mawingu Colonial Village tangu enzi za uhuru hatujapata title deed. Ukifika kule tujaribie sana tunatoa hizo title deed ndio watu wa kijiji tunufaike na hiyo title deed. Thirikari nene iranĩire gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩyo nĩ yatirihwo mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte. Title deeds ambayo colonial villages mnaumiza, mimi nitahakikisha ya kwamba katika miaka miwili na nusu ambayo imebaki hiyo kazi yote imefanywa na imeisha kabla ya uchaguzi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure kuma kũrĩa Nyandarua nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Rifari mwenyewe njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nyo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Tere igũrũ no iracina.
Nĩtuba wa mathako. Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũrarĩ na weekend poa itarĩ na bugutha yote, na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkorwo tũkĩruga watu moja honginyi iharu-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia ũrĩa akoretwo ikĩganga ũndũ mũna gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Ndia kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa ira mararinganire haro ĩrĩa ĩtagwo Kaimuone nginya Gĩtũndũ tira kuhĩrĩria kĩmahũrĩ. Ngucanio ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria ĩracikĩte ta cai wa macani kĩharo-inĩ kĩa Mũkũi. Na nditimũrano thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia mũthenya wa ira rĩrĩa mbeũ njĩthĩ irakorirwo ĩkĩonana thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Upper Karĩti Super League. Timu iria irakorirwo ikĩingĩrĩra cia mbere thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ kĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi mathaa-inĩ ma thaa ithatũ ĩrarĩ timu ya Young Talent na timu ya Rangers, kũrĩa timu ya Young Talent irakorirwo ĩkiundũrũra timu ya Rangers na mbao 4-3. Gwakinya mathaa-inĩ ma thaa ithano timu igĩrĩ kuma mwena wa Kĩangwacĩ na irakorirwo igĩitĩka thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ, kũrĩa timu ya Kĩangwacĩ Stars irakorirwo ĩkĩonana na timu ya Kĩangwacĩ Township na timu ya Kĩangwacĩ Township irakorwo igĩtandĩka mbao 1-0 nĩ timu ya Kĩangwacĩ Star. Na gwakinya mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja timu ya wazee wa kazi nĩ irakorirwo ĩkĩingĩra na timu ya Mũkũi Chelsea, kũrĩa marakorirwo makĩmandũra na mbao 2-2. Gwakinya mathaa-inĩ ma thaa 8:30 timu ya Kiboko yao nĩ irakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ na timu ya Gatare Hunters, kũrĩa timu ya Gatare Hunters irakorirwo ikimandura timu ya Kiboko yao na mbao 2-1. Timu irakorirwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ nĩ timu ya State Palace na timu ya Kĩanjege, kũrĩa irakorirwo igĩthiĩ mbao 1-1. Gũkũ nĩ Mũkũi Primary, niĩ chairman wa mĩbira gũkũ njĩtagwo Pele, na kĩwanja gĩkĩ twambĩrĩrie makĩria ma gũthaka makĩria ma mĩaka 12 mĩthiru, no thĩna wa kĩwanja gĩkĩ nĩ atĩ gĩkoragwo kĩinamĩte atĩ ũngĩringa mũbira kũrĩa mwena wa rũgongo no ũingĩre ũtahutĩtio nĩ mũndũ nginya mwena wa kĩanda. Noro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nayo timu ya Arsenal mũthenya wa ira marũĩte nginya na magego na gũtigĩrĩra matinacamba mbere ya kĩrĩrĩtĩ na kũiganania hinya na njũrũ cia ligi ya Ngeretha kĩmera gĩkĩ Liverpool ngolu 2-2. Ngucanio narĩ kĩharo-inĩ kĩa Anfield. Cody Gakpo na Luis Diaz manaheire timu ya Liverpool mweke wa gũkorwo magĩthama kĩbindi kĩa mbere, nao Gabriel Martinelli na Mikel Merino mareganaria kĩbindi gĩa kerĩ matanacoka kũrĩkia marĩ arũme 10 thutha wa timu ĩno ya Arsenal mũthaki wao wĩtagwo Merino kuonio kadi ndune ndagĩka ya 78. Salah goes early, great touch, Szoboszlai, Diaz must score and does. Liverpool have doubled their lead. Trossard clips another one in, and there's a header and it's in from Martinelli. Just the start the Gunners wanted in the second half. There's a game to be won here. The champions won't want to surrender a 2-goal advantage. Here's Ødegaard, oh it's onto the post, must be! And Marino's put the rebound in. And Arsenal are level. And it's a second yellow card for Mikel Merino. It's a red card. Kumana na mũmĩrĩra macio timu ĩno ya Arsenal marĩ na mwĩhoko ngonia 200 kũrĩkia marĩ namba 2 na rĩu mena point 68, point 2 mbere ya Newcastle United arĩa maratungumaniria timu ya Chelsea na ngolu 2 gwa kĩbũgũ kũtingucanio 2 nĩcitigarĩte nĩgetha kĩmera gĩkĩ gĩkorwo gĩkinya mũthia. Manchester United nao mararingire thĩ tano gwĩhĩtĩtie kĩhonge marigĩtwo ngolu 2 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya West Ham na rĩu marũgamĩrĩire namba 16. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩtuba wa mathako na Noro FM. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatigĩire, ndakomete nja-inĩ cikĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani,